Riu riria ndiroririe andu agikuyu maranjiririe atiriri ukiri kihi utakiri waruta mburi riu ri kihi riu nie niko imagine mundu ni ndithetwo kihi nginya ni baba uria unjiarite shaitani akugeragia na njira cio ona ni araremwo ni weri okaga iroto-ini ni ukora ukiona tari mutumia urona muthaka muno ukome nake ringi ni ukuona akwa ni mutumia ni arona mundurume. Haya, riu ngirota kiroto ta kiu ringi ukore na warota na mutumia muthaka muno ukome nake uguo ni shaitani ukoma nake riu shaitani akugeretie physical ndi mundurume niguo ndi no ukorwo ni ndikiri ndakimuhoya kanyima ni twarie ta thuri no ko hindi ndamuhoya geka atia ndu no rukiume hau no ko ni ndamuhoya akanyima no ko ni ruo rurikite atia riu okay yangi kuigirira kigenjo. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice. When did you join Skymo? I can't remember, but how was your journey? it was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George. Yeah. Tell us something. Welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun.
All right, let's come to where's our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production? Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenyeneza. Mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Sisi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwasi. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. What are you studying? Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo. Studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huko maploti ziko, ukikuja tu
Naweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luz iko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to Skymo, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come enjoy Skymo Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Yes, nidamunyita ogeni erori tukuria guothe muri Geto Skymo K. Tasikiza sound usikia iko sawa. Reke no nginya tugeka sound check tuone kila kitu iko sawa. Tutigakire kodi tukore maundu ni mathukana. Producer ni akijira kila kitu iko sawa. Na for your information, producer ole ratu record no student guku. Saizi uko na umekaa for how long guku? 3 weeks. Yes, tora record ni student witu ikarete mieri just 3 weeks. Uguo onawe wi hau gikorwo wina mwana waku kwenda guthoma maundu maya tufundithanagia. Nduka hesitate murehe. Aikoro jone student wa mieri 3 wa wiki 3 tufundithie ri na ithe ndurakiona akenina ihinda riake ria mieri igana na niagukorwo sawa pio. Turehere tumufundithi indo ta film production, videography and photography, graphic design, animation, journalism, digital marketing, twene indo ta ICT, cyber security, ethical hacking, icio ciothe, web design, web development. Na taru no nyende muigire thinie wa website ya Skymo Creative Training Institute. We have a website na ina maundu maitu mothe. Riu macio ni maundu miraga maundu ma web design na website hiyo ti ati ni andu ndutite na ku magoka makamithondeka. Na it's a very professional website, very professional. Na ngenda kumithima ndiratumire mundu riu professional few thondekaga website ndiramwira atiriri ta ndorera website ino yakwa unjire ungimiriti mbeca cigana ungitua guthondekera. Mbeca iria araheire aranjirira ngindihia raithi muno no andehirie 8,000 tondu website ya thukuru. Na tondu marathi makime advanceaga ni marangenia muno tondu ni maranjira hapa tunaweza ongezea kitu fulani. Nu ni ndaigua ngenethe tondu maundu mothe ndenda kundu kuriku ungenda mwana waku akorwo agika maundu ta macio na aria marathondekire matiathondekire tuhu. Ndiroragio uguo niguo menye kiria ngurihana ti ati ndirorio uguo niguo ki uguo ucio ni mundu wi thukuru urathoma ni athondeka website na ingiria mushara wake na ngamahe customers yange mathondekaga ikorwo wi hau no wende guthondekera website ni student acio ni ndiramahe free video. Actually ikorwo wi hau no wende ugwina event no wende andu mangi gwikira live coverage, photography and videography no utuhurire thimu iyo ikorwo wina mwana waku ni ukwenda thomere maundu ta macio. We have something that tunaita electrical installation, solar installation and CCTV installation. Icio ciothe twina cio guku. Tuhurire na namba ino 0724333313 kana 0113504043. Undu cio ungi nguririkanie aikorwo we hau na ni ukwenda ku invest kugura care mugunda broti company tienge ni tayari Lands and Housing. Company yenye nimefanya nayo kazi for more than 5 years. Tuna broti iria turakwenderia ngirikana ria 80 broti very commercial plots. Ukitaka hizo 180,000 broti cia 50 by 100 ci hakuhi na rami kuria mwena wa Matuka Tutu na ukuigirira deposit ya 50,000 wenda kureha na installment balance urehe na mieri 6. Namba tienge ni 0715999909. Twi haha na Evangelist Martin Ndongo. Akora twi kunene. Wale hiyo ndo. Ndio kadri ukiraga ngamba kugeithia mundu hau. Agane ke thitu kunina. Withanagia ta cia coffee ndi. Karibu sana Evangelist. Riu ni hindi turakuria thukuru ino itu. Kindu giothe giguku ri. Kana kiraingira thiini wa mitambo ino ri. Aikorwo ni njoyaga ihinda ria kugathiriria kambuni ya mundu ungi undihite. O muthenya niki kingigiria njike undu uyu. Rora nginya bairo. Kaundu kero. Ne ero kwanza ino ni yaku. Okay.
Okay. Nona ne Skymo Creative Training Institute. Tare no gutu ne kamujuku. Ne gagutunya. Ehe. Kujira buka. Nini tena? Numuhe bairo yakwa hiyo ni evangelist. Ya ni bairo. Karibu sana evangelist. Kabisa kabisa. Bwana. Natoka hapa kuhoya. Thank you. Hapa katika jina la Yesu tumekuja mbele yako asubuhi ya leo. Dini wa rito ya Yesu Kristo ikava with the blood of Jesus. Ikava mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Tubariki kwa pamoja. Baba, sifa na utukufu na shukrani ziwe ni kwako. Turide katika kila njia ama jambo ambalo lote tutasema. On your behalf as an ambassador, tukiwa na Simon, naomba Mwenyezi Mungu tubariki, uturinde. We cover ourselves with the blood of Jesus again. And I cover mwenye kunisikiza na damu ya Yesu. Baba, tunene kama ilivyo mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Ndikoraga hoire na githweri na githuku. Niguo. Raisi niko mzima. Riu ri. Riu na issue na riri. Nigua ndina homa. Ndaigua wina kahoma no ne kahote in Jesus name. Muiritu urakwandikire message witu. Ajira nitumwaragia mitandao-ini. Niguo. Little did I know that shaitani aracaragia haria ngurakarira nigetha ataki. Rakara ni moru muno ngirakara shaitani ni ona agutonya. Ungikorwo tono warakarire. Ungikorwo ikaire wega ri. Shaitani akugeragia na njira cio. Ona ni araremwo ni weri. Okaga iroto-ini. Ni ukora ukiona tari mutumia urona muthaka muno ukome nake. Ringi ni ukuona wako ni mutumia ni arona mundurume. Haya, riu ngirota kiroto ta kiu ringi ukore na warota na mutumia muthaka muno ukome nake. Uguo ni shaitani. Gukoma nake. Riu shaitani akugeretie physical. Na wakoma nake kiroto-ini ni kiguthia na mbere. Yes, spiritual husband or wife. Okay. Arehaga mikosi thiini waku. Ni shaitani ahotaga kuhingura thiini waku. Na riu undu ucio arehagwo ni ndisana merirĩria ma mundu. Riu mahinda maya mũirĩtu ũcio arakwandĩkĩire message ũrandũmĩra rĩ. Ndiakenire tondu I think you have those message. I have them here. Andu mũirĩtu ũcio anjĩtĩte umbwa mwitu. Negwĩtĩte umbwa. Aranjĩrire huyo anajifanya pastor lakini ni umbwa mwitu. Mimi ni umbwa mwitu. Of all the other people. Ni ndĩ ngui. No ngui ya mũtitũ. Ngui umbwa mwitu rĩ. Ni wolf. Ni wolf. And I might be a wolf. Wolf ni nyamũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kĩndũ gĩkuĩte. Nĩguo. Wolf ndĩngĩrĩa kĩndũ gĩkuũ. Yũraga kĩmuoyo. Nĩguo. Na wolf nĩ ihikanagia. Ya jamba ya cianyitana irĩ kapo ititiganaga. Nĩ iria njigua ititiganaga. Nginya igakua. Ntarutura. Nona? But all together we akĩnjĩta wolf ndaranjĩtaga ngui njega. Anjĩtaga ngui njũru. Nĩguo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa harĩ rĩ. Mũirĩtu ũcio mũthenya ũcio akwandĩkĩire ka message kau rĩ. Nĩ acokire the following day akĩnyandĩkĩra tia nayo. Ona reke enjoy. Mũthenya ũngĩ akĩnyandĩkĩra. Akĩhe rwĩmbo rwa Sam K. Rwĩmbo rwa Sam K. Rugaga andũ amwe nĩ ũkwĩonera. Ngai njigĩra andũ amwe nĩgetha mone ũkĩka atĩa. Ũkĩndathima no ndũkameherie. Thũ ciakwa rĩ. Ndũkae kũreka ciĩke atĩa. Cikue. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ aria maũndũ macio mothe rĩ. Niĩ ndaumire na ũhoro. Ndakorire kairĩtu gake gwakwa. Mokĩte gũcera hingo ya mid-term. Kĩndĩ ya mid-term. Kairĩtu gaka rĩ. Nĩ karakoretwo gaikarĩte na manga. Kuma rĩrĩa karĩkirie cukuru karanina na manga mwaka mũgima. Whereby kũu karaikaraga na manga rĩ. Mbeca itirarĩ njega ũguo gatingĩahotire gũthomithio na ihenya. Tondũ nake mũthuri ũcio nĩ anĩkona na ciana secondary. Kwa hivyo alikuwa na mzigo mzito. So wakati ndĩronire nĩ gaikara mwega kamũgima na manga rĩ. Ngĩkera goke. Ndigadress kana nĩ tũiguana na nyina kana tũtiratonyana. Tondũ ndamenyire future ya mũndũ rĩ. Ĩkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Na Ngai ndangĩka mwana ũrĩa ekaga nyina kana ithe. Nĩguo. Rĩu oka rĩ. Tondũ ndanageria gũteithia andũ na matiteithĩke rĩ. Ngĩgĩciria no tondũ nĩ ka brand kanini rĩ. Ngĩkorio ngĩenda tũkĩiguana. Akĩnjĩra no kende gũthondeka wiring. Ya ngari. Cia ngari.
na ngĩgatwara handũ na ngĩkarĩhĩra kĩndũ almost 40,000 na nĩkenda kwa iratũ cia security iria irĩ cuma harĩa rĩu mwana ũyũ nĩaikara hau kĩndũ mĩeri 6 na akĩmenya wĩra nĩguo mbeca ndaheanĩte kũu cia kũgũra kĩratũ kĩu gĩa security mũndũ ũrĩa ndona wakonagia wĩra rĩ akĩaga niĩ ngĩthiĩ kũndũ ngĩona kĩratũ kĩu gĩkarehere rĩu ndakarehere rĩ ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ oe mbeca icio ndakuneire ũthiĩ driving school ũcineanĩire 5,000 nĩguo ciongererwo icio ingĩ nĩ andũ ao rĩu sisters and brothers mawe kothi ya driving na gũgĩthiĩ guo rĩu mwana ũcio nĩ aramenyire wĩra na nĩ mwana mũgĩ tondũ ũngĩona mũndũ ũrahota gũthondeka sensor ya ngari rĩ nĩ mchap nĩguo rĩu rĩrĩa arokire gũcera gwakwa rĩ ngĩmũria tondũ mahinda maingĩ rĩrĩa athiĩte Kayole na gũtuĩka ndathamire rĩ nĩkuo tũthiaga kũgĩra indo nyingĩ cia kũrĩa tondũ rĩu nĩ gũkora iraba rĩa waru gwitũ nĩ kwendio 800 Kayole nĩ gũkora nĩ 550 rĩu nĩ ngĩthiaga arĩa-inĩ rĩrĩa kararutagĩra wĩra ngagakora na ngakona gakenete ngakagũrĩra cai rĩu ngĩikara ihinda itarakona ngaraji kĩrigwo nĩ kĩ o ndathiĩ na ndĩna ndũmĩrĩri rata hau no ũcio wamũrutaga rĩu rĩrĩa karokire gwakwa ngĩenda kũmenya gĩgĩkoria akĩnjĩra gatithiaga na gatirenda rĩu ndagĩkoririe werĩ ndũrenda cukuru ndũrenda wĩra na nĩ ũbundithĩtio nginya ũkamenya na ndũrenda gũthiĩ ngĩũria rĩu rĩ marĩ na mwana na tata wao marĩ nake kũu gwakwa rĩu mũnini gũkĩra nyina ngĩmũria ũcio akĩnjĩra ũyũ rĩ no mwere kĩrĩa kĩreciria ũrĩa kwenda rĩu rĩrĩa twarangagia nake hau rĩ no ikwe ndamũhe kothi ya gũthondeka wiring nĩguo ndamũria nĩ kothi ĩrĩkũ ĩngĩ nĩ kothi na demand mũno anjirire ya Kĩnyũthi okona ũkũmũtwara rĩu rĩ Kĩnyũthi rĩ twekire mathabu nake ngĩmũria mũndũ arĩhagwo mbeca cigana Kĩnyũthi kwenjwo commission kũngĩ tũgũ Kayole rĩ nĩ 50 kũrĩa kwĩna igoro nĩ igana o wenja mũndũ kana rĩu kwenja mũndũ 50 rĩu ĩria harĩa kũrĩ ngĩmũria rĩ mũndũ kwenjwo 50 kũngĩ nĩ igana kari nyũthire kũcia nĩ kũrĩ tũkũnyũthi tũtona twĩ kando ya bara twa tũtirehagia goro tondũ rĩu rĩ warĩhia goro mũndũ ndako 300 rĩ nĩma ũkũmwenja na mbia cigana no 50 na nĩkĩo ũrona magĩthiĩ generation ĩno magĩthiĩ na side ya njuĩrĩ gũtuo tarĩ tũrasta mehere ngarama ĩrĩkũ no wega ũrĩa ithuĩ akamera githĩ tiguo Sandra ni kweli ndibatenda ũhoro ũcio aũtindaga mũndũ agĩthiĩ Kĩnyũthi rĩu rĩ niĩ njagwo nĩ mũtumia wakwa nĩ thiria Kĩnyũthi rĩu akĩnjĩra karenda kothi ya kwenja njuĩrĩ ngĩkoria kũrĩa mũrĩ mũndũ arĩhaga atĩa 50 kana igana ngĩkĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ na haya side warĩha 50 andũ moka 10 nĩ ciringi cigana 500 nĩguo ndamwĩrire tagaya 5 ũrakae nyũmba ũgaere ũraikara we independent nĩguo wĩra ũcio wĩna maono angĩ twara ngiugo ngĩmwĩra lili utige kothi ya gũthondeka ngari wiring wanjĩrie gũthondeka kwenja andũ Kĩnyũthi you are not it doesn't make sense no that makes sense ona hanini nĩ twagiani wiring rĩ wiring nĩ ona nĩ ũgwĩtwo nĩ mũndũ ũthiĩ ũrore to sensors ũkore na warĩhia 3,000 ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndirabuy that idea tondũ ndirarega kũmĩbuy tondũ rĩrĩ ũhoro wa gũikaraga nyũmba rĩ ti mwega nĩguo rĩu rĩ o tondũ rĩu nĩ atiga gũthiĩ wĩra rĩu araikara nyũmba na nyũmba ĩyo no kuo mami wao arĩ na nĩ kothi ĩrĩa ũrarĩhĩte rĩu ngĩmwĩra of all the other people ndwagĩrĩirwo no I disagree with you na ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ tũranogio nĩwe na tũkanogio na icio na mami wanyu ndiamũhithire tondũ rĩu nyina rĩ nĩwe ndarĩhĩire 500 thibitarĩ mũrwaru
Na nyina na ithiti uria wokite guku. Ndamuhe ngiri magana ndamurihira thibitarĩ rĩ. O mbere ĩyo nĩ kwĩ mwakirĩte makahũrĩra thimũ akanjĩra nĩarenda ngiri 40 harĩ ũndũ arenda gwĩkwo. Na twatwarana karũgendo. O ũyũ ũrakũruma nĩ ũmwĩkire maũndũ mau mothe? Nĩ ma asanti ya punda nĩ mateke. Ta hingo magĩkwo transplant rĩ. Ya mũico tao nĩ ageretie ta maita 5 rĩ. Ekagĩrwo Eldoret. Thibitarĩ etagwo Oaktree. Mũirĩtu ũrĩa wamũheaga kidney rĩ. No wa gũkũ Nairobi. Agĩcererwo. Nĩ gũthiĩ. Kemathiĩ. Wacha iende. Imeenda. Agĩcererwo. Acererwo rĩ. Magĩrĩire gwĩkwo transplant thaa 3. Mũirĩtu thaa 2 arĩ Nairobi. Ũyũ ũramũhe kidney. Thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na magĩrĩirwo gwĩkwo thaa 3. Something to do saa 3 hapa-inĩ. Ũrĩa rĩu no aigua gũkũ Nairobi. Ndingĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũũria mwarĩ wĩkũ. Akĩnjĩra niĩ ndĩ ngari-inĩ nĩ thaa 2. Na arathiĩ Eldoret. Athiĩ Eldoret na magĩrĩire gwĩkwo transplant. Ndagĩtarĩ rĩrĩ nĩ acereirwo akĩmera nĩ ekũmahe thaa 3 cia ũtukũ. Rĩu ngari ĩno ndĩrĩ mũndũ. Ĩgĩkaihũra icoke yambĩrĩrie thabarĩ. Eldoret nĩ thabarĩ ya mathaa 4. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ĩta ndereba ũmwĩre atarĩ andũ acio hatarĩ. Yarĩ onake mũirĩtu nowe warĩ ho. Mbeca icio ngĩmwĩra ndarĩre ngĩmũtũmĩra ciarĩ kĩndũ 8,000. Ngĩra ndereba ũcio ũthiĩ na ndũkarũgame handũ na wahota ũthiĩ na speed ta 10. Tondũ nĩ thirikari gũkũ nĩoĩ njĩra icio nĩ wana kũu noa. Ndathi ta marĩ kũu. Nĩguo. Na reke njuge thaa 5 na makĩharĩ rĩu agĩthiĩ njĩra ĩyo ndathiaga ngĩmũhũragĩra thimũ ndigũkoma gũkinyĩte kũ mũkinyĩte kũ. Ũrĩa arĩ thibitarĩ na nĩ mũharĩrie etereire ũyũ akinye nĩgetha maingĩrio mũndũ rumu yake. Ĩna mũrango gatagatĩ ũguo nĩguo higo njigua ĩrutagwo. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũcio ekaga transplant rĩ aumĩte India. Na aumĩte India rĩ thaa ciake cia gwĩka transplant ciarĩ thiru tondũ nĩ ekĩte andũ angĩ transplant. Ũyũ mathaa marĩa aheanĩte arĩ acoke ume kũu oke aingĩre ndege athiĩ. Nĩguo. Ngĩhũra thimũ kũrĩ mũirĩtu ũyũ rĩu tũragiana ũranjĩta umbwa. Ngĩmwĩra twawĩ kũu thibitarĩ rĩ tũmana ndagĩtarĩ ũcio ndagathiĩ. Tigiti rĩ nĩ ngiri 8. Wa gũcoka India. 24,160 and 1,860. Ũhũthĩrĩte gũka. Kũringana na ndege ĩrĩa ũgĩthiĩ nayo. Kenya Airways si mchezo. Nĩ ndĩrarĩhĩra mũndũ kuma Nigeria. Ngĩrĩha ngiri 87 gũka peke yake. Rĩu ĩno yarĩ ngiri kĩndũ 80,000. Ngĩra my sister atĩrĩrĩ thiĩ warie na management na ndagĩtarĩ erwo ndagathiĩ tigiti ũcio areke ũhĩ ũcio ararĩhĩte nĩ ngũmũrĩhĩra. What? Ũhĩe nginya mbeca icio? Nĩ ngũrĩha tigiti ũcio wa ngiri icio 80. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũrĩha nĩgetha transplant ĩno ĩke atĩa tondũ arĩa mwĩke transplant acoke ume thaa 11 ũrĩa nĩgetha oke aingĩre ndege. Ndiũĩ kana ciarĩ thaa 11 no nĩ mathaa mathiaga makahĩngĩcana. Ngĩmera mwĩre ndagathiĩ tigiti ũcio areke ũhĩe nĩ ngũrĩha ngiri icio 80. Well ndagĩthire. Yani njũrie atĩrĩrĩ ngari ĩno tondũ wanjĩra nĩ warĩha. Ĩyo ndarĩhire. Warĩhire mbeca cia ngiri kĩndũ 8. Ngiri 8? Tondũ ndiarĩ na mũndũ naũ gũthiĩ Eldoret. Na bado no auga nĩ ũkũrĩha. Ndagĩtarĩ nake nĩ ara complain atĩrĩrĩ nĩ agũcererwo gũcoka. Aya nĩ macereirwo transplant ya kũmĩaka ithaa rĩrĩa araugĩte rĩ. Na tigiti wake nĩ ũkũrĩha. Tigiti wake nĩ ũgũthira. Ngĩtũmana ngĩmwĩra areke tigiti ũcio ũhĩe ndĩmũrĩhĩre ũngĩ wa ngiri 80. Aya na wanjĩra nĩ warĩhĩte ngiri 500. Rĩu rĩ nĩ ndarĩhĩte ngiri 500 thibitarĩ. Hĩndĩ ĩngĩ kana rĩu nĩ haha ũkũrĩhĩra? Rĩu rĩ ndĩrarĩha I think it is after tondũ nĩ acokirie akĩrwara o thibitarĩ ĩyo akomete rĩ. What? Akĩhiana aigua wega rĩ andũ merwo ũhoro wa biru makĩhiana ta maranjia gũikanĩria.
Na muiritu uyu uranyandikire message ino niwe wikire maundu macio mothe. Njuri atiriri. Kai. Onako ni evangelist tondu ndukiri tutikiuga ati nitutwaranite gathabari kanene ri. Taru itici niwe wangurire niguo. Ingiruta gukanua ona ungiuga arie maundu ingiruta gukanua kau. Nindira Ngai andekere muno tondu riu ria ndaiguire no na njita ubwa mwitu hariwe. What? Ni andu the message ria gutumeire. Ino haha ikiri haha. Ni ria nani andumeire ri. Akijira ani ndumira rwimbo rwa Simon Sabikeire. Ati uige thu ciakwa cionere ukigwa withu. Riu nie nawe tondu aikwirite nyu he message aranjirire ati riu na thu yake ri nawe ri tutingigiria eco transplant githe tugugite no riu ku ni gwetherera bara stari tondu wa ri just a minute reke riu ndiki ni turokanira kunake na uguri rwimbo ruru ri aude ni turamu discuss nawe riu rwimbo ruru ri rwimbo ruru no yacokia kijira kia we ri urahe ciana uhoro nduri mugima nduri muthuri mukinyaniru uthio rute mburi ya kuria athuri makuhe gitikirira. In fact no ona doria tumia ndurire kiuria kiu tondu ndenda kuria ri ndoria mundu ucio akikorwo iko statement iriku andu acio athai ndamoria maranjira ku ni mundu uragwita ki taru haha ndona atiriri o hanini he handu ugite atiri ni ona ni message ino ndiathire dipa. Okay taru ni ri uru ni ndwitaga wana ti wana hari ni ti hari tondu riri hari ni hari we ndame feel no hari ni ri this is need thidiragira no tondu aruga atiriri ati with you too God surely come through for me. Du juri atiriri na with all due kiriari evangelist ri ni no woka haha taru ni ndura ndeto ciake ni ona ni ndimwitiga uri okite guku platform ini na ni agiteithikire uri agiteithikire ofucho ona ndari acokia ngatho kunjira kana ateithikire kana ndateithikire na uga ni akuhete 5,000 kirega cia ni uguruki ndiramenya ni 5,000 ciana kwara uga ni 5,000 wa muhurira thimu no amuyagira ona ho ndamuhura aya message yo hari handu iruga atiriri ati we ni uthondeke no amwirire ni urathondeka bia kindu na thimu iyo na YouTube ni ndonire riu ri no mundu tari na information na ni mundu ignorant tondu wa ri no na ndina yo ri imagine ni bire kuingithondeka na video yake thiaga ta bengi getia garutithia etagwo ndu ya kuonania uria uthirite mbeca ta mieri 6 watara mbeca iria ciukite na YouTube ri ti mbeca ingikurugamirira iki undu munene tondu turiagira adverts icio na nicio mundu ikinyaga ka skip na video ire irerorerwo wega riu ni ngauga atiriri evangelist yo hanini tu ni riu ingigiria na kiarathimu ti witu ni ne woka ha wari ndetho ciake ni ndiraingirira ni uri ni ndatumanire ngimwira ongikorwo ndungihoya apology you also imo apology because akutumeire message utari necessary very tondu ndoi uria tutwaranaga na ni ria twarutirie guka nawe guku ni tumu discuss ite hanini no twamu discuss aga ndari agira niguo nona riu ria kuikirie message ri even me I have to do so because gukira guku niko kuratuma andu makunyarare mundu agwikage mundu uga uyu ndamukorire na guku na mutumia uga decide gunyamaca wakira andu mauga ni ndirikana hingo mwe ngende ifungo ri mutumia umwe kayore fundi wa nguo ndendagire ifungo ri agoka na bagi yake wira-ini akamiga ta haria na ari na 500 thiini mwanake uria andikite wira ri akaruta 500 agacoka akera mutumia uria mwandikite ni nie mutumia ucio ni ahurire thimu o aikaikara akahurira ngikimwira atiriri angikorwo ni ona biu ni nie ndoire 500 ri reke ngune haro eno ike atia nona ni kuthondeka ndirathondeka ndamuriha njirire atiriri riu ni hingo ndamenya no aiyite tondu no etikira gwika atia kuriha wega ni uriku ni anduiyite niguo mathiite mwanake wake no aiyite tondu gwakicokire ukioneka niguo ni ndamwira nigetha atige gundukiria ritwa niguo riu ria ndamuheire ninge bia ri akiwa xc no aiyite niguo tondu kondu aiyite ri ndungirarihire niguo mwiri tu nake ri ni through gukira riu gukira guku ri niguo ni kuratuma andu mathukirie ritwa rimwe mundu akoneka atari na right tondu riri na hau riu niho ndirarakarire Shaitani arona handu ha gutonyeria riu ho makurinie niguo ungiaga riu ho warakara ni ho mera kunyita Shaitani ageragia na njira ciothe riu ri ni ku imagine mundu ni ndithetwo kihi
nginya nĩ baba ũrĩa ũnjiarĩte nĩwe mũciari nĩguo agĩciarĩte gĩakwa tondũ rĩu rĩ nĩ ndiendetwo kĩhĩ nginya mũndũ ũmwe gwitũ gĩcagi wĩtagwo Maathai wanyararĩte anyonaga agatua matathĩ niĩ ndarĩagĩta kĩhĩ na nĩ anumaga ũyũ wĩkire maũndũ maya mothe nĩ akwĩrwo nĩ aragĩa na ngasi cia kũnjĩta kĩhĩ tondũ rĩu rĩ message ya kũnjĩra thiĩ ngaheo ngarute mbũri kũrĩ athuri mandare rĩ rĩu rĩrĩa ndĩroririe andũ a Gĩkũyũ maranjĩrire atĩrĩrĩ ũkĩrĩ kĩhĩ ũtakĩrĩ waruta mbũri rĩu rĩ kĩhĩ rĩu niĩ message yake yarĩ ĩrĩkũ rĩu arĩkia kũmĩ drive rĩ arambĩrĩria kũ apologize anitĩra my wife ndangĩ apologize rĩrĩa arĩkĩtie kũnũma ũcoke ũkĩre njuge o ũguo ngire tondũ aria ũndũ nĩ aria handũ itarĩ nĩ aria handũ ikĩ no kwaria ma ũngĩka mũndũ wega ũcio wothe na nĩ andũ marĩ haha twarutanirie kĩndũ gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Simon hiko ĩmwe rĩ thimũ ĩkĩhũrwo gwakwa nĩ mũtumia thimũ nyina mbai wakwa akĩhũrĩrwo thimũ ahũrwo rĩ ĩgĩcoka kũhũrwo rĩngĩ ĩkĩhũrwo nĩ mũndũrũme mũndũrũme ũcio ngĩmũria thimũ yakwa rĩ thimũ ya my wife ũrutĩte kũ tondũ ndamũria nĩwe mũtumia wakwa angĩhũrĩrwo thimũ igue na question tũnake narĩ nĩ ũmĩoyaga ndio nake nĩ agũkwĩra Miss Gina no na nĩ angia amba ahũrwo nĩ mũtumia rĩu ningĩ nĩ ahũrwo nĩ mũndũrũme ngĩmĩoya nĩ twagĩire na conversation simple conversation ngĩmũria eto nĩ ũrĩte rĩu kwĩhero ndorete tũkĩaria wega mũno ngĩmũria namba ĩno nĩ ũrakũheire ĩhĩ ndamũgia ndaugire nĩ ngũmũtwara borithi ndamũria nĩ ngũthiĩ gwa CID nĩgetha njoe namba ĩrĩkũ rĩu rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ngũthiĩ gwa CID rĩ ndĩ mũira hau nĩho rĩu tũkũrutania na mũirĩtu ũyũ niĩ ndamwĩra nĩ ngũthiĩ gwa CID na namba ĩyo rĩ oya mbayo na tũngĩthiĩ gwa Safaricom nĩ tũkũmĩkora niĩ mũndũ ũcio ndĩrĩa ndamwĩrire nĩ ngũmũkĩrĩra rĩ nĩ ngũthiĩ gwa CID rĩ akinengere mũtumia rĩu ũcio ũkũhoete ũkũhũrĩte akĩanjĩrĩria kũ apologize akĩnjĩra hĩndũ geke ũguo this is a friend of mine tuma nake handũ ngĩmwĩra no mũnjĩrire mũheani namba no anjĩrire nĩ mũirĩtu ũyũ rĩu anjĩrire mũirĩtu wĩ Eldoret mũceke huwe nona mũirĩtu ũyũ akoragwo sister in law yaku nĩwe ũheanire namba ya no ũheanire namba ngĩmũria atĩrĩrĩ namba ya my sister rĩ ya my wife rĩ ũrahetwo tau nĩ ndagĩtarĩ kana arakwĩrĩte atĩa rĩu ũrĩa rĩ amwĩrire rĩu mzee wachana hiyo mambo juu tunaona inakuja na jingine mimi ni namba tu huyo ndiye alinipea sijui bra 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 ngĩmũria nĩtworirie mũirĩtu ũraheo na njĩra ĩrĩkũ ngĩmũria atĩrĩrĩ we mũndũ wĩ Eldoret rĩ waheana namba ya mũtumia wakwa nĩkĩ hau nĩho twekire atĩa nĩguo oya mbaĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ your wife nĩ mũndũ mũgima no wagĩrĩire nĩ kũria kĩũria kĩrĩkũ rĩu nĩ mũirĩtu ũyũ wakwĩra ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra akĩnuma mbaga kũ drive acoka aka apologize yani rĩu oka athoka nginya mũtumia ngai ũcio akĩrĩ mũndũ rĩu thikĩrĩria niĩ twagiana rĩ nĩ ndendire kũmenya kana nĩ waheane namba ngĩcaria mũndũ ũmwe mũrata wake na nĩ mũirĩtu ngĩmwĩra nona ũrĩa ũngĩtwara na mũndũ ũmũgũrĩre kĩndũ ũmũhe kĩndũ tũrĩanĩre tũiguane ngĩmũria we tondũ wĩ mũrata wa ng'ania rĩ maica maku ng'ania ũcio nĩ arĩa aheana namba yaku kũrĩ mũndũ akanjĩra ĩni nginya ngamĩcenjia kũheana kũrĩ mũndũ nĩ ũndũ wake nĩguo ĩkĩ tatua nĩ wathiĩ mũna atumia handũ mwathiĩ mũrĩ airĩtu erĩ mwathiĩ mwarĩanĩra na mwanyuanĩra na rĩngĩ mũgũthiaga ũcio nĩ ũramamenya mũndũ ũmwe wacio akũhoe namba ya ũyũ mwe nake nĩ ndoririe mũndũ marĩ ũrata icio ĩrĩkũ mũndũ very close ngĩmũria we nĩ ũyũ rĩ arĩa aheana namba yaku kũrĩ mũndũ ya thimũ akĩnjĩra he namba aheanire ndambĩrirwo gũbroka ũraheana namba yene yake nĩ mũtumia na nĩ mũndũrũme ũhoirwo arahe mũndũrũme nĩguo acogothe mũtumia rĩu ndakũhe mũirĩtu mũrata wake niĩ gwakwa yaheanĩtwo na yahetwo mũtumia no ngamũria rengo yuma kĩ tondũ mwaririe mũtumia ũcio aririe hagĩcoka rĩu mũndũrũme nĩwe gũcoka arie ĩkĩhũrwo rita rĩa kerĩ rĩrĩa ndamerire nĩ ngũmatwara borithi rĩ nĩrĩo manjĩrire nĩ wĩkĩte atĩa araheana yake nĩguo ndĩroria ndiũĩ
riu ni ndamufecire ngimuria atiriri namba ya mutumia wako ngikiheana niki na ni your sister agikorwo ni muhete gitio riu ni athomeire aja ajirie mukaguo ni mundu mugima ahurire makijia mukaguo niki ni mundu mugima riu undu ucio no atumire tugita tutaiguana riu ri twarangia hau twagire na conversation ri akijiro na mbeca icio andihire thibitari ingiciona ri no ngucokerie anyita mbeca icio andihire thibitari iria riu 500 no ngucokerie ndai na ngatho riu ri ndikwika ni ngatho kana niguo andu makirakaraga andu ariku andu no urakario we niguo hana tondu kiri mundu degree ya temper no ni tofauti riu ndamu question uhoro wa namba ri ngicoka ngiuria mundu ungi he mundu mwe wanjirire mundu murata wake wanjirire atiriri reke ndige gutenderia uguo muno riu twaragia ni undu wa twahitania hau ndamuria kiuria kiu ri anjirire kwa na mbeca icio no kiatia no agucokerie uhoro wiki atia guthire no ndakire na ticio tondu na ici ndirari ha nigetha ngari igithie ri ithi toci yakwa riu ri hau mbere agiko mwiritu akirwara ri okaga gwakwa riu okaga ndarahota guthia akagirwo ni nduthi bara akaigwo gwakwa aturaga akomete gwakwa murwaru na ni ndiaragia na aturite gwakwa riu ri ni hakinyire handu ngiona ni ara disrespect muno ngiuga ndagacoke guka gwakwa ngira mami mwiritu ndikumwenda gwakwa ndagacoke guka riu mami wanyu yo mathainlo ngimwira ni mwiritu uyu ri ni ni atige kunginya ngari nginya hau twakinyania tondu ndirona maundu maria ndimwikire no ria arandwarithia ngiuga ri handu handi muonage karakara ri ndagacoke gwika atia guka wakwa na ngithama kayore na ngiuga ndikamwenda riu ruo ruru rona ri ruo rumana no nduriku tondu ni ndagiririe ke atia tondu riu ri o riria athia twika ni arenda special treatment no andu acio ni meragwo tariu kigia haya kindu kigi twahitanirie nake akerwo ni ndagitari atiriri katheta hau iriri tiga gwikira nguo nyitu mufuto wa jeans tondu ni irekira urugari katheta gekatia katheta yagia virus ri kuhonia katheta yo ina virus ikuma 20,000 ina riu ndagitari akamwira atiriri the problem with this catheter no gwikira nguo nyitu ikamiruga ikira nguo jarie kana nguo yo ireketie ni ngakimuria ngakiuria my wife ngi ndarero ni ndagitari ABCD akarega riu arekira mifuto enyitete agacoka katheta yagia thina ri ndari na mbia andu othe makachipa riu ndakirie kairitu gake ati ni mamu wanyu ri ni atonogetie hindi ndo muraria nako no ni gutuma ndimwire uguo muhunjia my father who is the father of the daughter ni akua na ni gwacangwo mbeca na andu ni matengera muno ni getha makamuthike ari ona thina uriku andikire mitandao-ini ya Facebook andu no ngimona yake andu ndiĩ kana Facebook kana andikire kĩine no ni ndonirio message ni mundu aturitwo muno amirete atiriri andu amwe ni baba wakua na no wathikwo no ria gwatengerwo no ria kwekwo ri riu agicari akiaria Facebook na no ni andu ao ki address akiuga andu ri ni matengeraga muno guteithia mundu ria okwite anga aririe ga statement gakuga atiriri no ria wina thina na ni ari muona ni arenda kindu ri mutihio wa kumuteithia to ria mundu angiteithio murateithia mundu akwite agigaikia mitandao-ini yake ya Facebook hoya bayo na andu angi othe amucie meha riu mundu umwe wao akinyonia message yo akijire no andikirwo ni ngania na ni ithuĩ turendikirwo tondu ni turakethikire muthe ta turatengera tondu ni gukuirwo muthuri ucio njariirie murakaru no riu ngũria atiriri evangelist we ungirwara ri na ndari uguo itari na uruo othe andu mandi understand ri mahitia ni mao riu ri ni how did you gucoka ungejuria kuhe horo ucio no kuhe no ndikwenda gucoka na kuu ona ndikwenda ucoke ni kwiraga o Musaimo Kei ni ri no ya andu aria maheagwo horo ni Ngai fiu ni ndi umwe wao ni Saimo ikenda gukumenya ngwire ni kikaira na ndagika 30 uguo ngwire ni ukona ngwire kuri uraraida no ria urekire ira ni ndiranidio na kuhoya uguo riu horo wake ni uramenya wothe
na riu njuri akamukanagia evangelist athie njira ĩrĩa ĩtarĩ njega niĩ ngakoragwo ndĩ wa mbere kũmwĩra nditatio njia si mzuri tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo atĩrĩrĩ ta rĩu he mũtumia ũndũmĩire message haha ndimũĩ na nĩ yahũrire thimũ thaa cigana ahũrire thimũ thaa 11 na WhatsApp wanyita na ira rĩ arahũraga thimũ akahũra na reverse call ukoya kamũrũhe no rĩ ukaigua yagamba titi ikarengwo riu ndakora ni thaa 11 thimũ yo niyo injuki ndi kwĩrĩo nĩ njĩrĩrwo nĩ gũkĩra tondũ ndokĩra thaa 11 rĩ nĩ njikarire mũno itagũkoma riu harĩa ndakomera gatoro kanjoya piu riu rĩ ndakora ndũmire ma message inyuona mũndũ ena thĩna mwĩtuaga nĩ mũteithagia andũ nĩ andũ ũrĩa kũmũteithagia ndiragũtũmĩra message ciakwa nduracokia niĩ rĩu rĩ atakĩrĩ niĩ ũrenda kũnjigĩrĩra mũrigo waku nĩkĩ niĩ rekengwĩre Saimo support point yaku hanini mũirĩtu ũcio rĩ ũgũkorwo mũthee nĩ akua nawe nĩ mũrwaru rĩ you don't know her anything no wendire gũteithia mũndũ no rĩu no na andũ acio andĩkĩra ũguo nĩ andũ ao ona kana nĩ andũ anyu rĩu nĩ andũ ao arekĩrĩte rĩu nĩ sister yakwa na ngĩrwara rĩ kana agĩe thĩna rĩ nĩkĩ ndĩramũ rĩu icio no nyendire kũmũteithia rĩu thĩna ũyũ ũrona ũratũmirwo message rĩ ũraumire niĩ kwĩra mũirĩtu wake atĩrĩrĩ tumechoka niulize kwa nini niĩ nona maũndũ marĩa tũtwaranĩte nake mũirĩtu nĩ ndamũtwara kĩrathi na athoma acoke ikare nyũmba ngĩmũria rĩrĩ is it okay rĩu rĩrĩa mwana ũcio athire rĩ auma marĩkia bidita mũinũka kwĩ nyina rĩ akĩmũhe ũhoro ahe ũhoro nĩ ambire gũtũmĩra message na tondũ wa gũtũmĩra nĩ ekwambere my wife na amũkania mwende tika kwamba kũgera njĩra ĩyo ĩ ũndũ nĩ ũrekagwo rike akĩona gũtiganĩte akĩona atĩa akwandĩkĩra message andĩka message ngĩonia my wife na tũkĩme discuss mũno kũu mũciĩ na sister yake ũngĩ niĩ ndiokĩra na compromise niĩ ndĩ na ũhoro niĩ ngiuga ndikwaria rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩũkĩra rĩ message-inĩ ya WhatsApp yakwa rĩ na nĩ ndamũburokete mwena ũyũ ũngĩ ngĩkora message ĩno ĩrathoma we nĩguo kũndumĩra rwĩmbo rwa Saimo K na nĩho kũnjĩtĩra rĩu kĩ Sami K nĩho kũnjĩtĩra kĩ rĩu rĩ twaria na my wife na family aitũ rĩ makĩra ithe wa mbũi tigana na ũhoro ũcio ngĩmwĩra ĩhĩ mũirĩtu akũrumaga agacoka aka apologize mwani na mĩeri 5-6 ningĩ agakuruma acoka aka apologize na no njĩra rĩu nĩ ndirenda kũdiscuss ũndũ ũyũ nĩguo nĩ ũrageretie kwa mũndũ ndikawarie nĩguo no rĩrĩ mũthenya ũrĩa mwana ũcio umire gwakwa rĩ athiĩra nyina rĩ nyina nĩ ahũrire thimũ gwakwa kana nĩ maririe na my wife na makĩria na sister yake agĩcoka ndaigua nĩ ahũrire aniko yake na brother ĩmwe kũmera atĩa niĩ ũrĩa ndera mwana nĩkĩo ũrona ũguo othe mamwĩrire ndũkambe kwataki ithe wa mbũi na ũndũ ũcio tondũ we nĩ ithe wa mbũi nĩ aragia arĩ mũrakaru agĩgũkocoa na ndagakoragwo na ũru agĩgũkocoa agũkocoa tondũ niĩ ta rĩngĩ rwa andũ arĩa megwitũ Saimo tũnetwo mũndũ ĩka 10 mũndũ arendia mũgũnda ũmwe na yake rogota matara kana gũkũ rĩ niĩ ndingĩendera andũ ũru rĩu mũirĩtu ũyũ agĩkũruma nĩ ambĩte kwarĩrio nĩ mwarĩ wa nyina who is my wife na mũirĩtu ũngĩ mũnini kũmũkĩra warĩ gwakwa na akarĩrio nĩ aniko yake na manga na akarĩrio nĩ mũrũ wa nyina ũkoragwo Ngong'u atana gũtũmĩra message nĩ ageretie kwĩrwo atige kwaria ndeto irĩkũ akĩona gũtiganĩte ahetwo advice icio ciothe ageretie gũkanio agĩkwandĩkĩra message no nawe evangelist nĩ ũteithagia mũno we akwĩra message akũtũmĩra message yo rĩ niĩ ndikĩonia mũtumia wakwa na ngĩmũtũmĩra makĩmĩdiscuss na makĩmũarĩria rĩngĩ akiuga nĩ atiga haro ĩrĩkũ no ũhoro ũcio ũgĩthira hwaĩ-inĩ gũgĩkinya akĩndũmĩra message ningĩ no rĩu ũtukũ mũndũ arĩirio maita merĩ aikara tondũ rĩu Saimo rĩ evangelist ngoro yaku ya gũteithio urutaga kũ aboreke Saimo nguonie rĩu rĩ ũngĩnjĩra ndutaga kũ ũkũndokite gũkũrehera itĩ nĩguo thĩna nĩ rĩrĩ aca nĩ gũthĩna wathĩ nĩ tigũthĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ evangelist we ndiramenya no ũgũre warĩhĩra mũndũ 5,500 nĩ akũruma no wamũrĩhĩra mwana thukuru Saimo niĩ baba nĩ arega kũndwara thibitarĩ ena mbia akahingĩra nyũmba nona niĩ ndendete gũtuĩka ndereba ngatũra thaithaga baba ndĩhĩre wĩra wa driving akarega rĩu rĩ maũndũ marĩa mothe ndendaga njĩkĩrwo rĩ ngaga mũndũ ũngĩnjĩkĩra nĩ ũndũ wa kĩũiru my sister agakorwo mbunge
na agithie guthurwo bunge ni anjirite ni akanyigiria wira wa borithi ndaigana kunyigiria muiritu ungi uikaraga Nigeria ucio iriga gukua akoragio ni mami uroka kunjira murwanyu kwena thina na ikuru ndumuhe kanyumba ga guikara ndangihe ni haria ndenda opportunity ndahe oneka ya kwikondo ndiwikaga tu tondu riu le studio no yaku ri iratuma andu aingi ta igana rimwe andu 200 mahurire thimu haria andu acio 200 ni hari mundu urona uria ndiroiga akanjira ngiri oro nywe cai biblia yu andu kana huthire funda kanua kumya kanua riria uragetha niguo riu muiritu ndiramuteithia ni undu wa kindu kingi mbere na reke ngwire apart from riu kuma he mutumia kwa mundu uria nyendete mucio ucio ni ucio muiritu ucio uguo maundu mothe ndireka ni toni ndim no ndiuika ni uri wathie kwa uri uhikanitie andu ao kari umwe muraiguana very true uyu ri nwe ni tuiguanaga tondu na igiamuhurire thimu ringi ngaigua ndiraigua ni hari undu tanangenia wira-ini ri ndamuhurira thimu ni arahota kuhe horo wa gutuma njigue ni twaria na mundu niguo acokete riu agika maundu maya ri riu gitumia gutuma njarie ndeto ino mwana athie ni akanirio nginya ni mama wao no akanitio muthenya ugatuka agatuma message niguo message yo down ya mutumia wakwa rucine tukimi discuss na mwari wa nyina neke discuss on andu kadhaa niguo na akirwo ti uhoro uriku ucio agitera ningi ikinye tuku ningi akindumira tondu ndari ararikia gwika uria arenda gwika atia uri uri mundu ucio no akumikaga shua gwika uria ndeka njoke apologize niguo araririo nginya ni mama ona ndakika atia niguo riu ri ndamuririe riu ri ni ndarorie muiritu waku ndirona ni kwenda kothi tondu aya ngimeho ciana cie mucio ucio tarihe mwanake umwe wiku kwao riu brother yake ndamutwaria kwa forward ngiriha aheo wira kwa forward arikanga na ngiriha indo ciothe ngimera thii mucarie afroni athie mwanake ucio niwe last born gwitu kwa my wife arutire wira na danini emeri iri agitigana naguo nona ngoragie ku ndari wira ndari wira nginyita ungi urutite wira matatu-ini ngithie kwa forward ngikora andu acio am forward ngimera ndenda munyandikire we akiuga ndangitwarithia we ni ndereba tikanga haithuru muthenya umwe ni anetwo ngari ni mundu akamigwithia mutaro magathie gicagi akaneo ni mundu ungi ngari ya murata wake akamihurithia rugika kirugiri ngari ya transport ne mwe kwamba kugwithia ni matatu akamigwithia handu mutaro akauma akamitiga riu ngi erirwo ni andu forward we wira wambe urute ikanga nginya ukamenya ngari tumenye wi ngari arugamire na iguru akija andu kandihire na agithie ni arema ndireka ũũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũkĩmũhunjia tweraga baba witũ na arĩ mbeca tũtware college akarega he my brother ũmwe akenda wĩra wa gũthondeka indo cia thitima he thukuru yarĩ technical akĩthĩka mĩaka ĩkaire Thika technical my brother aka apply na akaheo rũtha baba akamwĩra nĩ ngũgũtwara na tondũ baba aramwĩra nĩ ekũmũtwara mwanake ũyũ ambĩte akarĩma mboga akarĩma tarori ng'ima ya mboga akarĩhwo baba agoka akamwĩra rũciũ hwaĩ-inĩ kĩra mbeca icio haha nĩ ngũgũcokeria no igua ni arimite rori ng'ima ya mboga ikata ithatu cia mboga etia tondu aciendirie rita rimwe uguo baba akimukora hwaini akimwira mbeca icio na irwo ri nengere ni ngugucokeria ini rotun my brother akimunengere igua kiona atiriri tondu ndianire baba mbia ri ni ngwenda kothi nikio ndirarimaga baba amurutire muci agiuka handu hetagwo Kamae kamukawa-ini twariaga mandathi my brother ari ngari-ini makinyire hau ta thaa ithatu atwaragwo Thika akarorio makarihe maumire hau thaa 11 baba agiutha ndiaruru makiinuka riu ri mundu muciaritwo ni mundu wina indo na ndari mundu no auma atwarite college riu ni ngika maundu maya ndireka ni riri guku ni kuhikanitie niguo baba wao ndariho haya andu aya makiriana tanitie athomu kamera ntwe tukothi turia turithi ucio arugamire na iguru kwa forward akija ni na abuire ngari ndigutwarithia ndigutwika ikanga ngikimwira riu ri no amenya oguo twi kwa forward andu othe marugamire na iguru makio kae brother ini rumwe gati ya mundu ndocaria mwiritu umwe gwitu hikania undeithie you know such talks ni andu a forward riu ri ngigwa ucio ndikuigania nginyitwa ungi riu kiria kiratuma igwe ngigua uru ri ngimurihira kawira ga guthondeka maguru ari mundu muthondeki maguru ngithii ngigura kamacini ngimwira kamacini gaka ri ngwenda oneage mutumia akwa 200 at least igana muthenya
umutumagire na thimu kamacini gako huthira uthondeke maguru nie ndathie aruta wiki rita rimwe 200 ngiona ngiragwo last week arutire o meri wiki ĩngĩ arutire meri riu ngiona ni ciathie kiuga reke thie hoe ngarore nie ngigithie ni cheo ni yakwa na muci ucio ndiunyitaga tari wa witu tondu baba ndari ho mami ndari ho riu mwire tu riri arwara 500 cianjia kuhothithio ciaga ri na ndina cio ri kwanja ndacirutite kwa makidi andu arĩa maheire mbeca kuu ngimenya reke ndicigae ndute mami witũ thoni-inĩ irĩkũ icio rĩu rĩ no igua nĩ ndamwĩtĩria kamacini egũthiĩ agatiga athinga magũrũ merĩ agathiĩ kũnyua njohi kĩrabu rĩu ngĩthiĩ kuo kĩcagi kĩu ndamũkorire handũ aikarĩte metha-inĩ ya kĩrabu akinyithĩtie kũgũrũ kũmwe na kũrĩa kũngĩ no thithi no araita na njohi hihiana rĩrĩ njuici ĩrĩa twĩtaga passion ngĩmũria mũndũ nĩguo wĩra rĩu acio harĩa ndaigaga macini manjĩria ona ndoĩigagwo nu rĩu rĩ ndikũmũtiga mwanake ũcio nĩegũcoka ainũke gĩcagi akanjĩra rĩu rĩ maithe wa mbũi ndeithia rĩmwe indo ciothe cia mwaka rĩ gũkũ nĩ kũrendekana mũberethi wa gũthima nyũmba tondũ nĩ bundi nyundo njega gabirũ kega ngurumara njega ngĩthiĩ nduka ĩtagwo Menengai taũni ngĩgũra indo ciothe original ngĩkĩra gakunia ngĩtuma ngĩteana gwa 2NK igĩthiĩ Naikuru kwa Mũrora-inĩ agĩcioya rĩu mũthenya ũmwe thiĩte mũciĩ rĩ ndiũĩ nĩkĩ ndetirie njuga ndeherwo tondũ ndiramenya nacio gũgĩkorwo gũtirĩ rĩu ngĩenda gũkinyĩra mũberethi wa maĩ wĩha agũthima nyũmba no nyũmba ĩthimagwo na mũberethi gũtirĩ rĩu niĩ rĩ ngiuga moko ngiuga nĩ ndeka atĩa nĩguo rĩu ũyũ agĩcoka kũnuma rĩ rĩu ndiranyitithanirie maũndũ macio mo nĩguo mũhunjia rĩu rĩ na ti na ũru niĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma rĩu njarie ndeto ici nĩ gũkorwo atĩ mũirĩtu ũyũ ona atanagũtũmĩra message nĩ ambĩte kũgio nginya nĩ anĩko yake kangĩkĩigua ũũ nĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ evangelist wa mbere rĩ mũirĩtu ũcio rĩ ndĩragũ expect angĩũka ũmũthĩ nĩ gũkorwo akũ apologize na thimũ ndani apologize ire na nĩ ngwenda kũ-mention tũmaũndũ tũnini tũigana ũna na tũkamũthũkĩrie rĩtwa reke athiĩ ũguo niĩ tondũ nĩwona kũrakara kĩrĩa kwandehere tondũ rĩngũ anjĩrire ũcoya athuri kĩrĩra nĩ kũnjĩta kĩhĩ ngĩmũrekondera ka video ngĩmũria manjĩta kĩhĩ obothia nitithĩtwo kĩhĩ nĩ mũndũ atakahingũrĩte ngĩndirite ona njũĩ ona ngĩkarora thimũ-inĩ yake nĩ kuona nĩ ndatũmĩte ngĩndirite ngĩra Ngai ũreke tharie message ĩno na tharie nginya namba ĩno ndikanamĩhihinye ũguo ndĩcirie kũmwĩra kaũndũ tondũ na ingĩkĩũria my wife rĩ nĩekũnjũria nĩ yake ndĩrenda kana njũrie mũndũ ũngĩ rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku na mũtumia waku tondũ mũtumia waku no mũrata wakwa nĩ twaririe rĩ akĩnjĩra ndigane na ndeto icio biũ rĩ ona ndikwenda gũkĩria ũhoro ũcio haha no korwo nĩ niĩ ndĩrandiraga na kĩci ĩyo ndĩ ika rĩ my plan was mũirĩtu ũcio nĩ ndamũhostĩte that was like 20k that was 2021 or 2022 3 years ago ndingĩhota kũririkana wega na nĩ ndagĩsympathize na tondũ mũrimũ ti mũndũ ũkĩendaga reke ngiuge ũguo na Ngai arokĩmũhonia mũrimũ ũcio wake na rĩu niĩ harĩa harandurire mũno rĩ tondũ ndinamenya niĩ nĩkĩ wanjũria na wangiriria ndeto ici ciake we evangelist rĩ aikitie sister yaku so the right person ũrĩa wagĩrĩirwo gũkora rĩ nĩ sister yaku umwĩre rĩu rĩ kũrathire ndũkĩreke njũke twarie na my brother in law tũmenye thĩna ũrokĩra niĩ ndaneka ng'ano nyingĩ mũno gũkũ na niĩ mũndũ angiuma kũrĩa uma rĩ kana hihi mũgeni ũke rĩ ona rĩngĩ tondũ rĩngĩ andũ nĩ meroragĩra ng'ano rĩ nĩ nitiri ndauma na ndeto icio nĩwe wangoria ũguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kwaria rĩ kũria rĩ ti niĩ nĩ ũcio ĩtiguo haya nĩ agĩrĩirwo nĩ kũria tondũ nĩ anjĩrire atĩ nĩ aiguire nĩ twakũdiscussire niona ndiũĩ kana nĩ wanyu twarĩtie ngĩkwĩra ũhoro wa rĩrĩ mũirĩtu ũcio ndarĩagĩra mbeca itirĩ cieka atĩa no kĩnjĩra na akiuga atĩ nĩ ndaugire ndingĩmũhosti rĩngĩ yes ndingĩmũhosti
nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo okire gũkũ rĩ na ndirari ũguo ndĩ na ũru no wega kwaria hĩndĩ ĩyo oka gũkũ rĩ arehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo na no hũrĩre Lea Kim Nyamboke mũirĩtu ũcio rĩ niĩ mũndũ angĩũka aheane kesi ya mũrimũ mũno nona kesi ya mũrimũ kana thĩna wĩho iguaga thĩna ũcio nĩ ũthiĩte to an extent nĩ nyendaga gwĩka follow up at least uma gũkũ rĩ na nĩ njĩraga mũndũ we wathiĩ rĩ within 1 week ũndũ ũrĩa ũkuona rĩ thiĩ ũnje wakorwo nĩ ũgũkorwo wonete mbeca iria ũrenda rĩ well and good akorwo ndũgũkorwo wonete rĩ either no tũcoke gũkũ twĩre andũ nĩ tũrendaga mbeca ici na gũtinoneka either no gwethere content creator ũngĩ ndũĩ no andũ igana ona ngũhũrĩra thimũ no hũrĩre mũndũ ta Ngũgĩ wa Karanja andũ acio mekaga nyamũ icio ndĩmere host mũirĩtu wĩ haha tondũ nĩ arenda mbeca na ndaneka ũguo na Ngũgĩ nĩ mũira angĩona video ĩno no uge ũguo mũndũ nĩ okaga gũkũ akĩenda ũteithio rĩngĩ akaga gũteithĩka ngahũrĩra Ngũgĩ kwerwo atĩ ndĩ na mũtumia wĩ haha na nĩ ndĩramũhostete na nĩ arendaga mbeca ndũkĩmũhost show-inĩ yake tuone ũrĩa gũgũthiĩ na Ngũgĩ ndarĩ mbara ona ndarĩ angararia rĩu nona nĩ njĩkaga ũndũ ta ũcio niĩ mũirĩtu ũcio ndahũrĩire thimũ ona kũnjĩra nĩ akinya tondu kuringana na uria twatiganire nake muthenya ucio ri ni ndeciragia ringi athie ri ni akuhurira thimu njire Simon ni nginyire ono kire ndainukire okire gwakwa I don't know ndigukwira ndirakwira okay ngwiciria if I'm not wrong okire kurara gwakwa nigetha acoke athie riu ni ndanjirire tugigiikara ni tuikara kindu ta mweri kana I think almost 1 month I can't remember no mundu agikiririkana maundu wega ni ndahurire Lea ngimuria Lea Kime na Lea nĩ mũira niĩ rĩu ndĩraria ũndũ angĩũka haha narĩ Lea mũirĩtu ũrĩa wandũmire wa kuma Eldoret rĩ nĩ arĩa kũhũrĩra thimũ akwĩre ũrĩa gwathire Lea anjĩrire ndarĩ amũhũrĩra ngĩkĩrigwo agĩkorwo ndarĩ ahũrĩra Lea na niĩ Lea nĩwe wamũtũmĩte gwakwa rĩ hau naho atĩa ndiũĩ kana nĩ ndamũhũrĩire kana nĩ Lea I can't remember hau ndingĩririkana na rũgano rũu rwake ndiarũmĩrĩire njikaga njikite ngano nyingĩ mũno evangelist makiria ma ngano 2,500 uguo ndingĩririkana maũndũ mothe twaragia na mũndũ no ũndũ ũrĩa ekire rĩ either ndoire thimũ yakwa kana nĩ oire thimũ yakwa akĩnjarĩria ta atarĩ na interest ya follow up I don't know ũngĩona rũgano itanarũmĩrĩra ũmenye he kaũndũ gathiĩ na mbe rĩu niĩ ndiekire follow up rĩu niĩ ndĩronire message yake ndũmĩra akĩnjĩra ĩhĩ atĩ niĩ ndakwĩrire ngũtũmĩre 5,000 cia gũgũcokeria ngatho ukiuga ndũkwenda ati YouTube nĩ gũkũrĩha rũgano rwake rũkũndĩha na YouTube rĩ ona kĩũria kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũũria rĩ weto nĩ akoragwo TikTok rĩ ĩmũheaga mbia cigana TikTok ona ndĩrĩhaga no kũũria no kĩndũ kĩnini nĩ andũ akinya gũkaheo nĩguo kone akoragwo TikTok rĩ ikimwe ndirathire ndirarora analytics ya rugano ruu no ni tukiragwo rugano ruru rukuhete estimate ya mbeca ici rugano ruu ri tondu ni tukirihagwo na YouTube ndikuga tutirihagwo ri advert rugano ruu ruhete ciringi 3,400 miaka 3 na no igwa titha ici ni hindi iyo riu ri ona kona ukirihwo ni rugano ri ni ri sorry ni ona kindu kiria gatuma ndicirie kwaria ndeto ino ri ndiroĩ nĩ arĩirio nĩ mama wao agĩkanio mũthenya wa mbere na akarĩrio nĩ my wife na sister yake na brother ĩrĩa rĩu yawe ngĩrwo ngũrũ andũ aigana ana twaria na mwana aheana ũhoro aheirwo ũhoro ũrĩkũ ũcio erirwo nduka kwamba kwataki ithe wa mbũi nĩguo na akiuga nĩ sawa hwainĩ agĩtũma message nĩguo akĩarĩrio niĩ ndacineanire no nĩ thiĩ na twatũmĩirwo nĩguo ngĩũkĩra ngĩnengere my wife rũcinĩ ndamũnengere rĩ akĩarĩrio na akĩ-apologize akiuga nĩegwĩka rĩngĩ ũtukũ rĩ ndũmĩra message agĩgwĩta kĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ arenda kũ-apologize rĩrĩa eka ũru ũndũ ũrĩa ngwĩra tondũ rĩu ta rĩu mũndũ gwĩtwo Simon rĩ I think you have an uncle nĩguo no wagĩrĩirwo nĩ gũtĩa thĩinĩ wa andũ othe rĩu tiga ngo yakwa reke njũke handũ niĩ ndauma Nairobi ndauma gĩcagi rĩ ndanyitirwo guoko nĩ brother yakwa brother yakwa ĩrĩa ngũciria ndigĩte na kĩndũ mĩaka ta 10 ũguo maybe I don't know rĩu ndĩrenda gũkwĩra nona mũtumia wake thaa ici angĩhũrĩra thimũ evangelist anjĩre manjĩtaga kabirũ ona tarĩu he hĩndĩ aranjĩtĩte gwake akĩnjĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ arendaga njĩke ũguo kĩkĩ no thimũ ahũrĩire kwerwo atĩa ũrĩa kuo wĩ busy rĩna ngĩmwĩra aca ndũgĩũkei mũtumia ũcio ndingĩmũcokeria
na no igwa ni mutumia wao wa brother yakwa iria yani hakuhi turumanirire no ni undu wa gitio kiria njikire ma au kiria kindu ta gicagi agioka akira baba uyu reke tuthie nake Nairobi nona rigatire cicio ria ungithie gwake ukora ni aikaraga ari njaga nui brother natikuga ate tutire twathukania na brother yakwa twanakiranira okay ugakora ni twahitania no nie ngecokia nguga atiriri kwaria ma mundu uyu hari andutire ma tiga niwe ndigio Nairobi tondu baba ndari na otherwise ndari no ndungi angiekire angiandwarire thukuru hau kambe haitu kihingo ngacokaga mucii nie ni njoyaga maguru haha ingimenya ringi he kaundu gathie na mbere ona tungiaraniria nake thimu-ini twage kuiguana biu no ngikaigua ndakwenda ndathie town ya he brother yakwa endagia electronics mundu ngienda indo cia electronics no agike ati thiaga town ngamwira tuthi haria kamukawa-ini tugaikara thi niki kurathi na mbere tondu mundu ucio handu haria ndutire he kisa ndakuhete hindi ingi ngigutariria uhoro wa mwanake fulani toria tariu we tuge reke ndige kuhuthira muiritu ucio ndakone ta ndiramuhuthira muno ringi na kuu kwanyu ri ukorwo he mwanake wonaga mugithoma kana ringi wathie ri ugakoraga atiriri mwanake wa nyina wa ng'ania ri ni performer mwanake ucio a performaga biu KCSE ri KCP ri ti mundu wanyu KCP mwanake ucio ri ngwiciria ari na kindu 400 something out of 500 nona kindu 480 hau mundu ucio ni a performete weka nda performete na no riu arathomera mathukuru mariku mega uthii wone atiriri mwanake uyu ri tondu ni athomire wega tondu ni ahituka wega ri reke ndimuoethi ndimuthomithie uthii umuoyo murehe gwaku muthuri ucio athiri akioya mwanake gicagi akimurehe gwake akimuthomithia nginya form 4 akihituka wega ngwiciria nyitire kindu B minor akimurihira agithii college agithoma wega biu ario kwau amuire ta brother yake riria uyu arikirie thukuru ri na ni ikarangire kuu akiona wira ni arariho ngiri 30 ni ariho ngiri 50 ni athie ni eciria kuhikania riria hikanirie ri mutumia wake ri uyu ahikia ri akiona ta kanda eno ri uria wathomithirie uyu ri akiona ta hena kaundu ara control uyu not kumu control no mundu ucio ndakurutire kwanyu ena wiru nawe ni hari ungiona mundu ucio ne arathi uruka mwira atiriri na hau ri ndirona hagithie wega otoguo arakocoire muiritu ucio mutumia wake akiambia kurehe mbara gatagati kao kanda eno ikidisrespect mundu uria na njira muthuri ucio akinjira Saimo riu ri ng'ania na ithe ndukirogana rwitwo nawe na ni twanaikara thi turi uguo he maundu twanabanga ng'ania riu as we are speaking ndaranjariria na nginya ndaheaga gitio ndarageria mutumia wakwa mundu wa murugira makiria ma miaka 10 ndamwarageria no na mutumia wake tutiaranageria ni tuhitukanaga nake faro uguo tungicemania just imagine akinjira atiriri dio rio gwika na ndiri na uru nake no ndu ucio ni urandura muno na njira nene muno ngithii ngita kanda iyo ngimira ng'ania niki muranirie no ria akinjira agahe undu ekire akinjira tukiuguo ngimurengera ngimwira kawe mukigue ndamuthomeire ngimwira we mundu mukigu muno we mundu wa kurutira gicagi utari na kindu ona kira mundu wa kuiga gwa ona ngikorwo ina kihoto ona ndamwirire mundu wa kuiga gwake miaka 10 ta mumaraya we muhiki we ina kihoto niguo ndamwirire akinjira aca we tigana maundu macio ngimwira no ona we hindi ona ni nyambitie gwika show ici riu ndina tu experience tuingi muno menyete ngimwira ndakwira u nona waga gwetha ng'ania wende kana ndwende na hindi o wira uria riri arariho kindu ngirigana ria 20 mundu ucio ena nginya gakari gake no na ni ona ndamwendeirie ngari ya mbere ukiona riu uyu tondu ni wathi uguo amunyarare ati ndungimwariria ngimwira no na waga gwetha ng'ania mundu ucio tondu muthuri ucio ari na ruo nie ngimetha ngita muthuri ucio na ngita kanda iyo tugithi handu mukawa-ini tauni tugikara thi ngiambia kumoria gwathire atia ngimwira riu uyu ri ona kana ni akuhitirie kanda akuhitiirie umu apologize no tiga wana okiriria gitutiga hau no anyita agithia gitutiga akinjira no akiona mundu ucio uri ajagiire gitio riu thikiriria kanda ni gukebutwo wira ni kubutwo kuria yarutaga ri
kambuni yo ikigea na scandal kambuni yo igithira na customers ciikatia cikiehera akiuma kou ri akendia ngari eno riu mundu ona akomendia akwamure agure ringi ona nini ndamigurire we wa mwendeirie urendia atia ngari ino nikuhe 100 mirehe agithia kiga kawira no anyita atigukira ati tigagukira makarire agithira mundu ucio agicoka thi ni ndirikanaga hindi ndathire no murata hindi ndathire kumucerera ukimwiguira ngigwa kurira nginya gya kurira ringi ndathire ngimwikira shopping na ndirauga uguo ndina uru riu ni ri yani mundu ucio acokire thi evangelist nona agithie ku apologize roje ona ndiamenyaga reke ngwire muhunjia ni muiritu ucio ri niguo ni twaragia ndire ndiendete muno kwaria na andu aitu niguo na tondu ni andu aitu brothers ri na sister tungiaria nao muno no kunuma manumaga riu muiritu ni twarite dance tondu ona ingikorwo ngurakarite ni nyina wa maitu kuhitanitie na ni kawaida njigwe ringi ndikenete ndamuhurira thimu ni twahotaga kwaria na tugeka atia na akanjira ni undu o no uri kiahuti ndorakarite niguo na ngaigua ringi ni tukwaria nake akaja oi tutiuma na ndire na ngasi ndumira kindu kinini tiga kwaria horo wa mbeca ici ciha hari horo igua tukia hena tondu gigakinya ni gutumira mundu icio ri riu ri ni kwina maundu mangi maingi muno tukigurire raji ringi twari uguo ngurira raji ena kwera ndorete kamara reke gutu ni ona my sister ori ha mwe uthuire muno angihurira thimu ndimwire ndikumuhere na my wife ni mwira joka ngera mutumia akwa taruta namba ya ngani mutumire magana maigana ona no ni ngumurite ndigwika atia ndukumuhe tondu ningiragia kuingira iratu-ini cia hingo ndane ndoteithio ngaga mundu ngeka atia ni muiritu twatwa aka riu tukigia freedom nake na mwari wa nyina ungi mareigana atatu riu hingo mwere ria ndaiguire ndanugio ni muiritu ni uria aranjariria ri ngimera nake ri maki open up umwe akiuga na ndireritwo ati ihinda riakwa ria kuria ni rirathirire aya riu ni riaku riho no ri irima aya uguo ni kamutugo erire riu mwari wa nyina uguo ma ngiuria Ngai tuge riria ndiratura nyitagira mundu ni tareke nguhega kisa kangi ni he murata wakwa murata ucio wakwa ri otogo wauga na no mundu close very close kendi kuga kana ni murata kana ni mundu wa family ni ahuragira thimu saimo ndi thibitari ngubataraga kugura ndawa na mbeca ni ciathira ndumira kina ona ngianjitirie 10,000 ni ngiamutumiire ndina end month ni yakinya tondu ndiramu understand muthenya umwe ri akinjira ndimutumire 3,000 ndiri na gia kuria ndiri na ki ndeithia tu na 3,000 na ndiye na thina ndaingiraga shoot du immediately ahurira thimu ri ngimwira ni ngugutumi na ngiiga thimu thi nona ha thiini tuoyagira thiini ni hari thina wa network kwi hindi ungihurira mundu age kuigua thimu ona yage kuingira niĩ ndarĩ na shoot back to back nonaga rĩngĩ ũrĩa njokaga njereirwo na andũ marĩtĩra-inĩ haha rĩu ndarĩkirie ũyũ ingĩra rĩu ndarĩkirie kĩndũ thaa kenda nogete ona ndauma ona ndiaririe na mũndũ ndaumire ngĩoya ngari ngĩamba ngĩthiĩ harĩa kamũkawa-inĩ gũikara ho rĩu nona ndina thaa cia kũhutia thimũ rĩu harĩa ndaiguire ndĩracoka wega-rĩ raini rĩ ngĩoya thimũ ngĩkora andũmĩire message akĩnjũria rĩu werĩ uhoreirie thimu tu ni undu wa kuhoya ciringi 3,000 no ndikimwe Ngai no wenye ruo na ndoya thimu ndauga atiri kiuria kiu ri ti kiuria kurio coke ni anja kuhe na menye ni ona ngioya thimu ri kindu kia mbere ndari ndimutumire mbia Ngai kora ndikite message na ndumire message ta icio kirumaniriria ni kira kia ndura muhunjia ri ni ati mundu tu muiritu akiuma gwakwa na ni ngucokera ringi atana ndika message kuri atana njira undu ni akanite ni ahurire my wife akihurira niko wake ukorwo na manga akihurira muru wa nyina my wife mari na sister yake ke munini the mamwirire we no ithe wa boini akoso wa mundu kinyoka igwa tawarakara toni ni hari kindu kimwe njui ungiona mundu ni wa mwariria muno na ndaraigua ri ukimwariria mucinure ni arigua rucinure
no harĩ rũcinĩ rũu harĩ ũndũ wa mwĩra nĩguo rĩu niĩ kana gaka ngĩkarĩria rĩ ndakerire ta rĩu hingo ĩmwe rĩ ngera mũtumia wakwa atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ tondũ nĩathiaga dialysis rĩ mwĩre oyage dialysis kuma thaa 3 cia ũtukũ akamĩka nginya thaa 8 rũcinĩ ũkĩra rĩ niĩ ndaugĩte tũcarie handũ tũmũigĩre iratũ cia kwendia hau hao nja okĩra rĩ akaruta iratũ nja ageka atĩa akaiga hau tondũ nĩ tũkĩonete andũ mareka dialysis mararuta wĩra ũndũ ũcio ũkarema na tondũ dialysis igĩthiaga maita merĩ wiki rĩ ngakorwo ngĩnegena na nĩkĩ nĩ mbeca ciagire cia ndũgĩke atĩ evangelist ona wĩ mũru tondũ rĩu ithuĩ ngwĩciria level ĩrĩa tũkinyĩte rĩ tarĩu niĩ kwĩ maũndũ itaigaga na itakuaga ona ũcio ũraigua wanjĩrire ũhoro wa ngiri ithatũ kĩkĩkĩ agũikara ikaranga akahũrĩra nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra akahũrĩra nguga atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ atũhete favor rĩ mũirĩtu ũcio rĩ thiĩ mũrehe haha twĩ nawe thikĩrĩria okorwo nĩ mbia atarĩ cia kĩrĩa rĩ niĩ nĩ ngwĩra eroreria aitũ njũria nĩkĩ harĩ mũndũ ũmwe mũini wa augire unaendesha gari bila breki una expect what do you expect okay unaendesha gari bila breki what do you expect nona mũirĩtu ũcio reke njarie tu nĩ arĩ arandũra mũndũ mbeca akamwĩra ndĩ thibitarĩ na ndĩ gĩtanda-inĩ na ndingĩhota bona ndiũ ũrĩa amwĩrire mbeca icio etagia rĩ mũthuri ũcio athire mũtumia wake amũcarĩria amũtũmĩre nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ aboreke mũndũ ũcio erire ũguo rĩ nĩ arĩ organization nĩ ndiraga na andũ arĩa tacio arwaru matarĩ andũ a kũmateithia angĩamwĩrire mũirĩtu angĩamwĩrire ndĩrenda ngiri 5 ciekaga atĩa rĩu nĩ athire mĩtandao-inĩ na mbeca irimũ igĩtuĩka ikũigwo nĩ mũthuri ũcio akaneagwo oenda ageka atĩa nĩ agĩtigarire mbeca akiona nĩ makĩra mũno akĩmũhũrĩra thibũ njiguaga nĩ kũigua aciazi I'm not sure mũthuri ũcio arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ akĩmũrandũra akĩmwĩra rĩu hiace nĩ ũkaga nĩ aririe ũru mũthuri ũcio oire thimũ akĩra mũtumia wake acarie mbeca icio amũtũmĩre rĩu Simon rĩ nĩ wanjĩra ndĩmũrehe tũgĩethe mbeca icio just a minute na tondũ wanjĩra ndĩmũrehe rĩ nderire mwarĩ atĩrĩrĩ nĩgetha akauge ithuĩ andũ a mũciĩ niĩ na andũ ao tũngĩenda kũmũhe mirioni 3 rĩ takũbucia tondũ mena andũ ao mena indo manyita nĩ ũguo nĩ kũndũ kwĩna andũ mena indo rĩ gũtihiana kũndũ mata nĩguo harĩ andũ ao na niĩ ndĩkĩre ho mangiuga mũirĩtu nĩ tũkũmũcaria mbeca ici reke tuge kuba makanga kuba ndereba tucineane wageni ati unaendesha gari bila breki bila una expect ona he mũndũ ũngĩ ina rwĩmbo rwĩtagwo wa Mũnyota no nginya ciambe inyue na njohi yaku ndĩ ũtamĩninĩte ndũngĩtiga nĩguo njiguaga akiuga wa Mũnyota nĩguo mũno ndĩnjikaraga ngarwĩkĩra gwakwa wa Mũnyota bro rĩu rĩ nĩ tũkiuge ũguo mũndũ ũyũ rĩ ũreroke rĩ atĩrĩrĩ mũhunjia ona handũ itakũnyitĩte nĩ rĩrĩ nona angĩkorwo kwanyu mwĩna ũhoti hau ona ndingĩaria rĩu niĩ rĩ angĩkorwo nĩ ndĩrarĩ ha 500 very true tondũ ona inyuĩ hakĩrĩ ũndũ muonete hihi ndĩrera mũndũ ekĩre 8,000 nĩngũmũrĩhĩra tigiti wa 8,000 rĩ nĩma rĩ ndingĩkiuga njĩra yange atĩrĩrĩ nĩguo mũrigo ũyũ nĩ tũnyite once and for all nĩguo kwa nyina kwa mũtumia wao kwa rĩu ndimere nĩ tũnyitĩre mũndũ ũrĩkũ nĩguo na arata ake tũthiĩ ndiru ĩno twĩke atĩa nĩguo nona ndangĩrema mũtingĩremwo rĩu rĩ mũndũ ũcio ti hingo aritia kwenda gwĩkwo transplant nĩguo nĩ akoretwo epa now nĩguo ngũkũragia atĩ nĩ mbia ciagaga thikĩrĩria ingĩamua mũthĩ nĩ ngũkũhe higo
ithimi cia ucio urakuhe nawe ciria yaku magiri magana maya meri na tiwo no andu meka atia machipaga riu ri ndu ungicuka umuhunjia ndukahuane mutumia muthuri ndironire ariirie mundu mutandao-ini na muonete agacoka gukora ni mutumia wa muriu wi muru ri wi muru wi muru tuge uguo second ri transplant iyo ri wendaga ri ingikirwo guku Kenyatta ndingiria mbeca icio sincerely if there is respect mbeca icio to andu amucie macikiaga oguo na andu amucie mena uhoti no mati oete ikinya no tariu wanyonirie message ni ari Facebook uhoro igi mathiko ucio angiwa ne kumuhe milioni no amuhe ndu ona ndagetiga ni tondu idea yakwe kiuma atiriri tondu ni ringi ni ndikimuonete makiria ma mitambo-ini 5 ri agetha mbeca ri aikorwo ni mbeca hatari ri evangelist tungiikarira haha nawe twire tu andu twina maratathi make mothe ma thibitari twire andu matuhe milioni 3 matingia gutuhe that was my idea to sort problem yo twage korora na idea na njira imwe twage korora maundu maria mothe no tumisofu na njira imwe mundu uria ureka uguo ri ambe akorwo na apology nona niguo riu kindu kiria kiranogirie muno na ndigua ruo ri ni muthenya uria ndamenyire agutumeire message na ni ambite gukani othe muthenya ucio ari ho mbere ni mama wao how do you disrespect that is ungimuiga kira ni ona ndirari twarie ndeto eno no riu ria ndirakorire aririo ni aniko yake aririo ni brother yake aririo ni mayo ifu na aririo ni mwari wa nyina niguo na ndeto ici tukiuga itigakinyire mami acoka ona gutiganite akwandikira message hwaini apologize ringi no anyita riri ni rita ria gatatu gucokera undu ucio ahurira andika message icio ri anyandikira ri ni acoka message icio akwandikire Donia mayo wife niguo orio na apologize niguo gwatuka niguo andumira message utuku ndamikora rucini rurungi niguo mundu ucio ni wothe tiwo respect hau ri ni akwagira gitio na ndeta gukunia mundu muthemba atiriri urakanio ni andu ana undu umwe no kaga kuigua no kuiga ni ndaigua ugacoka riria matari ya wia ri ugeka atia uriria matari ya wia uga strike akorio ria keri akiuga ni ndanina you will have to deal with him perpendicularly agikindumira message utuku ona undu uria riu yo ni anyumanirie ingenda kumwira ni atiriri kwiragwo atiriri ona ringi no ni kuri andu matakiri honoku na mundu utari muhonoku no na tutingi mu address na njira ya ugai whether ni muhonoku ri kana ti muhonoku ri gwi kindu gitagwo karma na karma ri ni haria heragwo wathi urihagirwo thi tondu mundu ndangigwika wega umurihe na uru that is rule number 1 evangelist kuringana na uria he muthuri wiho wokaga guko gwakwa na ni twathukanirie nake kaundu nwanyita no na agithie mitambo-ini yake akinjambia o uguo hatari gitumi undu itekite ndi mbere ya Ngai no ni evidence iria ndari nayo ya kwambura muthuri ucio umwage guko mitambo-ini ni ndina nginya mbica ciake enjaga erumu na muhiki ndio kana wanyita na ndingiaria message iria ndina cio thimu-ini na voice records I have a lot of them no ni ndarorire atiriri thabari iria turehanite na muthuri uyu ri na nyingi to no mundu wi mbere yakwa ri it is not worth gitigana na I recorded a whole video na ngira editor toikarire hakuhe wiki tukieditaga video yo handu hana ni ugire ona ruta weka hapo handu hana ni ugire ona ruta weka hapo getha ka audio ka record kundu mathiete rumu na muhiki agitiga muhiki na akemutigira biro ya kindu ngiri 20 akiura na akoretwo njira ati mathie mahoya anyway weka i hapo ndie kiri uguo niki ni kurora atiriri muthuri uyu regardless ya uria twahitanio no nake ona akorwo ni aria ri ni tuteithanitie nake na ndikwenda njike kaundu gaka twakinya haria mbere ri to ni njue Ngai na ndi nditigirite Ngai ri Ngai akandehia njire atiriri ona akorwo ngania ni akuhiteirie ri ni aguteithirie handu hana wekirio u niki tariu ni ukuona Simon ndina kamujuku niguo karaga kahuthiria thimu thi
na nĩ yakwa nĩguo ndikanengerete twahĩngĩcana hau kamĩgũthithia thĩ ndakahũrire maita merĩ ngĩkera usijaribu tena thimũ ndamĩcenjia ngiuga rĩu rĩ mwana wa mĩaka ĩna rĩ angĩkorwo nĩ ndĩramũkania ũndũ akaigua rĩ usijaribu tena no kamũgũtha mwana wa mĩaka ĩna akaigua nĩguo ũũ nĩ mũndũ wĩna mĩaka makĩria ya 30 arakanio rĩa mbere rĩa kerĩ na koiga nĩ ndatiga ũtukũ aga strike agakanio rĩa kerĩ ndoto message yo atũmĩra nĩ ndamũneire aka apologize akauga ndigwe strike akandũmĩra message ũtukũ rĩu rĩ hau nĩho ndĩraiguĩrĩire ruo rĩrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ akanĩtio nginya nĩ mama wao na rĩu marakara marĩa mandonyire rĩ nĩmo mararehire mĩrimũ ĩno tondũ rĩu caitani rĩ atũraga gũtegete ũngĩrema caitani wĩiguĩte okaga iroto-inĩ ũngĩaga iroto-inĩ aikaraga wĩabici ũguo akagũikĩria marakara nĩgetha agwĩke atĩa rĩu rĩrĩa ndĩrarakarire rĩ nĩrĩo strike ĩno ĩrekire atĩa no o ũmwe wĩ matandao-inĩ mũirĩtu ũcio nĩ atũmire njigue ũru na ndĩnaigua ũru nĩ ũndũ wa kũnjĩra kana gũkũruma nĩ gũkorwo nĩ aragiragio niĩ kĩrĩa ngwĩrire no na tondũ rĩu rĩ angĩkorwo mwana wa mĩaka ĩna nĩ ũramũkania akaigua rĩ ũkamwĩra ndikwenda ũguo rĩngĩ na agatiga mũirĩtu ũyũ amenya ndeto ĩyo rĩa mbere nĩ ambirie akĩaria nao na makĩmũkania no akĩona gũtiganĩire atarĩtie evangelist nino tũĩ nĩ plan ĩrĩa Ngai orokũhe thayũ plan ĩrĩa enayo thutha wa ĩno tũĩ nĩ ĩrĩkũ kĩndũ kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ na ndikuga ũguo atĩ tarĩ kũmwenderia guoya kana kĩrĩ niĩ ona ndakani apologize tondũ niĩ ona ti witũ ona tũtiũaine we ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũ apologize tondũ rĩ Saimo we arakũingĩririe mbara-inĩ itarĩ ciaku nĩguo no rĩu issue ndĩrĩ hau nĩ atĩ atanandĩka message ĩyo nĩ akanĩtio that's very dangerous. She owes you an apology. Even you. Na ti apology ya te kanua kana thimũ. Na ti ithuĩ. Nĩ apology ya gũka na thuri ndahĩtĩirie mũthuri nao nginya message ta icio ũraigua nĩ ciarakaririe andũ a mũciĩ amĩkĩtie rĩ. Ena rũtha rĩu no apologize nginya andũ ao. He ũndũ ugaga haha evangelist na ndiramenya na ndiũka nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũcio no ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ mawĩciria. Ũkauga atĩrĩrĩ mathĩna mangĩ andũ mekoraga namo in future rĩ. Rĩngĩ mũndũ nĩ okaga agakwĩra hena ũndũ fulani ũramũgia ciana ciakwa nĩ cirangia nĩ ndarwarire ndionaga wĩra nĩ ndathĩnire ũkanjũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩkĩ ekĩte take ngũhega story mũtumia ũrahũrĩire thimũ ahũrĩra akĩnjĩra hoere mwana wake nĩ aragwa na nĩ njũĩ nĩ ekũigua video ĩno akĩnjĩra mwana wake nĩ aragwa na mũthuri wake nĩ erĩga kũhiana ta anyitwo nĩ stroke nĩguo ahũrĩra thimũ nĩ twahoire mwana rita rĩa mbere acoka raikara thutha wa wiki igĩrĩ ithatũ arahũrĩra thimũ anjĩra ndoka ngĩenda rĩu gũkwĩra kaũndũ kangĩ nĩgetha tũhoe rĩu anjĩrire ka mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana rĩ ndangĩgwa hatarĩ gĩtũmi ti maũndũ mamwe Ngai etĩkagĩria o very true rĩu mũtumia ũcio tũkĩarangia rĩ nĩ njikarĩte hau ngĩcincia ngĩona kĩoneki ngĩona makĩrũa no rĩu ndonaga tarĩ mũthuri wake ndionaga tarĩ we akĩhũra mũirĩtu wake ndũ mĩaka 20 hau rĩu ndonire kairĩtu kau na nĩ hingo ya tene gekĩrĩte nguo ya straight ici metaga ndege na kaburana kahuana brown rĩu rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ta njĩra ũhoro wa mũirĩtu mwana rũa akĩnjĩra atĩrĩ ngĩmwĩra aca conversation ũngĩnjĩra atĩrĩ nĩ njĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ ndikinyagia mĩario hau ngĩmwĩra kĩrĩa Ngai anyonia kĩho ngĩmwĩra ndĩ andũ acoke thutha wa mĩaka 20 na kũu 18 na kũu ũnjĩre kana nĩ harĩ mũndũ mwarũa nake akĩnjĩra he mũirĩtu twarũĩte nake cukuru ũguo kwĩragwo mbara cia mũhingo ũcio nĩ ũmwe ngĩmwĩra ũcio nĩ ũmwe uga kerĩ akĩnjĩra atĩrĩ ndekire ũguo akĩnjĩra harĩ ũmwe mathomaga nake amũmenete mũirĩtu ũcio nĩ agũraga mũgate agoka kũmũhaka nĩgetha atige kũmũnjũra imagine mũndũ aragũra kĩndũ kĩa kwake ũyũ ndangĩka atĩa ndangĩgũa ngĩmwĩra ndugĩte akĩnjĩra rĩu rĩ akĩhiana ta aranjiguithia ngĩmwĩra ndugĩte harĩ ũngĩ ũrũĩte nĩ ndĩrona ũngĩ mũrarũa akĩnjĩra tamenya atĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ wĩ mũhiku kũhikĩte rĩ mũrĩ mwarũa akĩnjĩra agĩtua ndaririkana agĩcoka akĩnjĩra ndaririkana ta njĩra ũrĩa gwathire anjĩrire mũiru wake me mũgũnda mũnene akiuga
uria mundu eragwo ni muciari akaha nawe haria no hari njira iria mageraga magithie rũĩ negerete gatagati ka mĩciĩ no yothe rĩu ri moirue akuma na kũrĩa okegere gwake nigetha athie rũĩ na mũtũngi ũgacomorire rũbito we no rũbito nĩkĩ na kũu mĩgũnda-inĩ ĩyo irigagwo gĩkĩ tũgatonyio ũguo acomorire rũbito ngĩmũria rwarĩ ta rwa buti 3 kana rwarĩ rũnene kĩndũ ta kĩu anjĩrire amũhurie na rũbito rũu mutumia ucio egitagĩra na mũtũngi ngĩmũria no amũthire mũtwe I can't remember but amũrie bara ya kiundutho mathaini rũu no okire ugĩte mbu oke amũteithũre thĩna wauma hau rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ wahũrire nginya mũtwe rĩ mũirĩtu akũrehere mũgate cukuru nĩgetha agũthaithe rĩ ũtige kũmũmistrate rĩ ũngĩ nĩ ũmũhũrire rĩ rĩu mwana ũngĩkĩhonokera kũ nĩma rĩu anjũririe atĩrĩ kaĩ Ngai nake akĩroraga kũnene atĩa kaĩ Ngai agĩrĩirwo kũrora nginya hau rĩu ngĩmũria nũ oria ta apologize ũtanathiĩ na mbere nĩguo eroraga maingĩ atĩa ngĩmwĩra we no ũrona ta me maingĩ na nĩmo makũreheire thĩna ũrĩkũ ũcio tondũ niĩ njĩtĩkĩtio tũngĩoya na rita rĩa mbere wage kũringĩrwo kĩama nĩ ũngĩũka rĩa kerĩ ndihoyaga wĩra angĩkorwo ndwaringĩirwo kĩama ndirĩ mũnabii wa kũthiĩ kũrĩ ũngĩ ũguo ũyũ maũndũ marĩa maramuma thutha rĩ nĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa akĩhũra mũtumia ũyũ rĩ atĩrĩ mũhunjia no ngwenda ũnjĩre Daudi aneana oya mũtumia wene rĩ na akĩũraga mũthuri rĩ ekirwo atĩa nĩ Ngai amũragĩire mwana wake wa mbere na akĩmwĩra atĩa ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa ukoo waku ndũgathira nĩguo rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ by means of confessing Ngai nĩ wagĩra mũndũ very true na akarivive o kũhera tu second ũngĩtonya thĩinĩ wa Ngai akũhe roho mũtheru nĩ ahotaga kweheria roho mũtheru rĩ nĩ akũheragĩria irumi rĩkũ ũngĩhera ũheo roho mũtheru nĩ ũkaga neutralize rĩu ũgatuĩka mũndũ muohere nao arĩa marona mathĩna maya mangĩikara wega gwa Kristo nĩ mehagĩrĩria nona tondũ rĩu ngĩtara gwitũ rĩ kwa baba kwarĩ andũ arĩa magũragũraga nĩguo na kwa mami nĩ arĩa ahonoki no rĩu rĩ nĩ njiguaga guka ũmwe wathecire gĩkuũ ũguo akĩnengere mwana wake agĩkua agĩcoka agĩciara ũngĩ akĩreplace rĩu mwana ũyũ rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ kaũndũ gaka gagũkanagio akanĩtio ageka rĩ ũguo nĩ kũigua matũ make matirĩ kũigua matirĩ mbugwĩro tondũ ũngĩkanio nĩ ũndũ matatũ rĩ tareke ngũhengere kano twekire ũguo hingo ĩmwe na Bishop Mũirũ rĩ nĩ ndĩmwendete mũno hingo ĩmwe rĩ ngĩra mũthuri ũngĩ kaũndũ kamwĩgiĩ na nĩ ndaugĩte gati ndamwĩrĩte ta mũnabii tiga gũgeka makĩngararia rĩu nĩ ndathire ngĩciana mũhunjia ũngĩ kaũndũ kau akĩnjũria nĩkĩ kanitha ũthirire ngĩkĩmwĩra kaũndũ karĩa ndaugĩte gatiagĩrĩire nĩ gekire atĩa rĩu mũhunjia ũcio athire akĩra Bishop rĩ agĩũka kanitha-inĩ ngĩthiĩ kũruta ũira rĩ akĩoya microphone itanaruta akĩnjĩra hold on kuja ũtore hapa mbere ainire rwĩmbo matamushi yako rafiki haikunipendeza waigua direct niĩ rĩ nĩ ndiaofendirwo nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ ndarĩtie ndiaofendirwo no ndwanjakire no ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ who is this man to me nĩ mani nĩ ndarĩtie na no ũkorwo ũguo nderĩte mũhunjia ũrĩa rĩ no ũkorwo athire akĩgarũra akĩkĩra maguta ũrĩa twekĩte atĩa tondũ niĩ ndamwĩgwĩte atĩ nĩ ndagĩrĩte prophecy rĩ nĩ ndaheanĩte ngũgatige kũrũgama gĩtĩ no rĩu rĩ ndĩ mũnini mũno no kũrĩ we rĩu nona rĩu niĩ ndĩ mũnini mũno no ndacoka ndaririkana kĩrathimo kĩrĩa mũthuri ũcio atũmĩte ndathimwo nĩ Ngai rĩ na nĩguo Ngai anjĩrire ngaruta gĩcunjĩ gĩa 10 na niĩ ngĩthiĩ kwa mũthuri ũcio ndorũrĩte makanitha nganoga niĩ ũndũ ũcio njinĩire matamushi yako sikuona ona ndiguire thoni ona ndiumire kanitha tondũ nĩ ũĩ nũ nĩ njũĩ ũcio nũ harĩ niĩ na nĩ consequences no na rĩrĩa ndĩrarakaririo nĩ mũirĩtu ũcio Kristo nĩ aranyumĩrĩire na nyumĩra aracomokire thĩinĩ wa Mũirũ Kristo arokire arĩ thĩinĩ wa Mũirũ aracomokire thĩinĩ wake rĩu ũcio rĩ
ona ngĩnjĩra we ndũrĩ mũtwe mwega ni ndingĩaria ndũngĩaria ni ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kũu na akorwo nĩ ũkwenda gũkorwo famu nĩ ngũkuonia rĩu mũndũ ta ũcio ona angĩkwĩra atĩa rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ nguga atĩa ona ngiuga hũrwo ndingĩaria niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndanaruta he mũndũ ũrĩkũ ũcio kairĩtu kao kanini rĩ nĩ karendaga gũthiĩ Dubai na kũu mabũrũri ma Arabu gagathiĩ gakaneana passport yako kũndũ gagacoka gakagirio kũmĩoya arĩa makarega nayo akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ithe wa mbũi rĩu nĩ thaa ici passport yakwa ngeretie kũmĩtia kũna nĩ ndegete kũneo mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra Ngai nĩ egũka na nĩ tweterere anjurie mũndũ ekaga atĩa ngĩmwĩra ona yakinya hau mũndũ athiaga borithi agathitanga no ngĩmwĩra mbere ya hau rĩ reke tuone ũrĩa gwĩka ũguo kwaria gwakwa nake ndaria nake within the next 20 minutes akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwanake ũrĩa anete passport ĩno akĩmwĩra passport ĩyo nĩ ngakũrehera rũciũ thaa 5 twacemania kũna rĩu mũirĩtu ũcio ũkĩrũgĩte Ngai kwaria tu na ithe wa mbũi agĩka atĩa na niĩ ngũkwĩra ũũ mũirĩtu no aigua na kidney problem nĩ ndĩ ndamũhoera arĩ Eldoret ĩyo arĩ ũguo cirĩ thĩ ingwendaga gũkua ahona ngĩmwĩra Ngai arauga nĩ agakũhonia but you have something ngĩmwĩra njĩtĩkĩtie Ngai nĩ agakũhonia ngĩhoya ndĩ nyiki aingĩrire bafu agĩthamba mwĩrĩ na maĩ mahiũ matanahiũha ũguo amba kũhingũrĩra maitĩke mahiũ rĩ agĩthuguma akĩigua mathugumo macio mothe nĩ mahiũ akĩhera eherire maĩ-inĩ ma shawa mathugumo macio makiuma akĩigua mathiĩte mamũcinĩte magũrũ magĩikũrũka nginya thĩ nĩ mũhonu kati mũhonu nĩ mũhonu ngwĩciria nĩ agĩire na nganja tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũndũ ũcio mũcoke rĩu ndũrandĩmwĩraga we ndũgekwo transplant no ngĩikara wega kwa Ngai nĩ agakũhonia Ngai aromũhonia na areke maũndũ mamwe rĩ akamarutaga ta testimony na kĩrĩa rĩ through mahinda marĩa tũikaranĩtie nawe rĩ na ngaikarania na andũ aingĩ rĩ ngwĩciria he kĩndũ nona growth ĩyo ya spiritual growth na kũgimara maũndũ-inĩ mothe rĩ ngwĩciria ona nĩmo rĩu mangĩtũma uge atĩrĩrĩ ona mũirĩtu ũcio anjarĩirie ũguo rĩ ndikwaria tondũ korwo nĩ ararĩ na growth ĩyo rĩ ona ndangĩakwarĩirie reke ngwĩre mũhunjia niĩ mũthenya ũcio rĩ ona ngũgũtũmĩra message ndiaturirwo nĩguo na mũthenya ona wa gatatũ ndigũturwo nĩ njokete ngerwo atĩrĩrĩ nĩ mayoivu iyo atĩ ona agĩka ũguo nĩ mamũkanĩtie thabarĩ ici niĩ ndaiguire ruo ndĩroria Ngai nĩkĩ why this no ndĩronire agĩka atĩa mũirĩtu ũcio ndĩrareherwo nĩ Ngai akĩigĩrĩra makara tũmahiga twa ici magũrũ ndera Ngai niĩ ndũkandĩhĩre igũrũ rĩa mwana ũrĩkũ nawe kiugo waugire haha atĩrĩrĩ no age ũrĩa ũkũnjĩraga ũhoro wa mwanake ũcio no age kũrĩhio tondũ ũcio wĩkĩte ũguo nĩ akuohera no harĩ njanju ĩtagwo Ngai yes rĩu rĩ nĩguo ndĩraugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ndũngĩka ũru ta rĩu evangelist kwaria marĩ ndũngĩũka haha ngũrume ngĩmenyaga nĩ ũru ndĩreka njoke ndakũruma ngwĩre nĩ pole ona rĩu nĩ ũhingo ngwĩciria noka magũrũ-inĩ makwa no ũndũ ũcio ndĩrekire tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũru mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ndaria na mwana nĩ wa magũrũ ainũka amũhe ũhoro ahe ũhoro rĩ ahũra thimũ aria gwakwa narĩria anĩko narĩria brother yake mamwĩra ca ndũkarume don't pay back wakinya hwaĩ-inĩ ũcio rĩ agĩgũ strike na message akĩhũrĩrwo thimũ mũthenya ũngĩ arĩkia gũ strike akĩapologize akiuga ndigwĩka rĩngĩ ũtukũ ũcio no igua nĩguo mũthenya ndegwĩka ũtukũ ũcio ningĩ akĩndũmĩra thimũ rĩu nĩyo rĩu ĩyo ya kĩhĩ niĩ ona ndiaturirwo nĩ ndamuoheire thĩna ũrokĩire rĩrĩ rĩrĩa mayoibu aranjĩrire atĩrĩrĩ maita macio merĩ nĩgetha oke rĩ nĩ mamũkanĩtie akanĩtio nginya nĩ mama wao mũthenya wa mbere ũguo na agĩ strike rĩ nĩ mũka akanĩtio maita maya merĩ ũngĩigua ũũ hatirĩ rĩu Ngai nĩwe ũngĩgũkania rĩu rĩ niĩ mũndũ gwĩtwo Saimo rĩ niĩ ndiheaga mũndũ second chance no mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩmũhete chance nyingĩ o ũrĩa kwahoteka no ũngĩona ngĩmwĩra ndagoke gwakwa rĩ nĩgetha ndigaturwo
na nä ndäraturwo nä kä tondå må irä tu nä ndä må hete gä tä o å rä a hete må tumia wakwa tondå nä we maiguanaga nä ndä må hete gä tä o kä rä kå no rä u å ngä ona må ndå å taramaka nä å ramå tä a må irä tu å cio angä rahå rä ire thimå anjä re ithe wa mbå indä kå na ndirä ranji niä tamenya ndiracokagia ona kå rä a å guo ngaikaraga na rä ndä mwä rä te ndiramwenda gwakwa ngä arawe mayo atä rä rä ndaigua ngä miss Wanjikũ without any reason na no igå rä a tå twaranä te ndaigua ngä miss Wanjikũ na akerwo nä getha oke kwaria kä å ndå ta gä kä ta wiki ä mwe mbere rä ndokä rie rå cinä rå mwe ngä ra Ngai ngä ra nyina mbå atä ndaigua ngä miss Wanjikũ wanyu na ngä ra mayo ndiå kana nä ndamwä ria kana nä ndaugire ndamwä rie rehe thimå ndä må tå mä re ngiri nona nä rä o ngoma gå coka å kä ra mwena å rä kå rä u rä niä rä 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 a ndä ronire akä haka ici magå rå ndärera Ngai å garå re å ndå å yå å reke å thire wakorwo wä wä ira rä u ngä amba kå muona na ici rä ndambä te kå muona kä rä two handå kä rainä kä na maä maracamå ka akaninwo nä gå cabokä two nä å rugarä ngä ra Ngai hinga njä ra ä no ndå kandä hä rie na njä ra ä rä kå tondå nä njå Ngai atua kå rä hä ria rä tinie kå rä hä ria nä pills ya maå ndå marä a må ndå wekä te magakinya kä na andå merute gwä kaga maå ndå må hunjia å gwä ka maå ndå meke å tarä na guoya må thenya å mwe nä å kamona kä gwaku na nä å karemwo nä gwä ka atä a nä kå honia må thuri å mwe gwitå mwanake wake agå rire ngari agå ra ngari rä må thuri å cio atå rahunjagia gwitå gä cagä mwanake wake agä tuä ka makanika akä gå ra tå kari tå twonaga tå raga tå kå rå ka mbere akä oya bamä rä yao akä mekä ra othe megå kå Nairobi nona hauma rä rä haetagwo kaoci umä te gä thå rai å gä å ka haha TRM harä a rå inä bara icio itanaka å guo ciakä two niä ndimenyaga mwana å cio nä kä gwathiä te na ndimenyaga thä na umä te kå na må ciä kana nä nakå oete sister ciake na akoya nginya ciana ciake na må tumia nä magå raga kari marauma rä rä na gå kå gä thå rai mambatä te å guo maroete Kasarani ngari ä yo rä thä ciakoragwo rainigä rä mwena ona rä mainigä rä mwena å rä a wa bara nona harä a kä buriti he mä ciä hau mahå rirwo nä ngari njä ra ä no makä hä tå kana ngari ä yo ndiå ka makuire ana katano må thuri å yå arä na ngari rä marä na kana kaigana kahä karä a ta mä aka må gwanja rä rä a kahotire kuma thä inä wa ngari gateng'erire karorete na kå rä a bara ä rä angä nä getha kå rä a karona matawa ma ngari kå rä kå ndå karona må ciä gateng'erete karorete kå må thuri å yå rä rä a arorire auma agä kona gathiä te ihenya rä agä gateng'eria harä a kanyitä irie å guo kahä tå kä rwo nakorwo nä ngari ge guoko kahä tå kä rwo akanyita å guo tondå karä bara ngari ä rä a okä te ndäahotire gå kehera karutirwo guoko-inä gwake akä harå kio rä u rä å ndå å cio nä wa kawaida niä ndingä enda må irä tu å cio arä hä rio nä hakwa å må thä nä twarie å horo wa må irä tu å cio no nake tondå nä njå nä ekå igua video ä no mena nginya mayo no ekå mä igua rä no ngå mwä ra nä ngä ire no ndå wa kå discuss na tå rarä kä rä ko nake tå tika discuss ona må rarä kä rä ko ndå kamå discuss no rä rä a ndä ramenyire må irä tu å cio nä akanä tio from the day one akerwo ndå kahataki ithe wa mbå agä ka å guo tå kå akä hå rä ra ngä monia makä må ria akä apologize å tukå agä strike må ndå å cio njå nä kä kä ngä agä ka no eke maå ndå manene angä aria kä rä kå rä u rä onenda kumä ra mä tandao-inä ya address nä aumä re onenda gå ka gwaku rä nä å kä arie ndeto irä kå tondå kä ndå kä rä a ndä kä tie kå menya nä atä rä rä andå amwe nä mathå kagä rio rä twa kå ndå matarä rä u niä tondå ya tå yaine nake rä angä korwo nä ndä ndamwä ka å ndå må ru rä ndå ndä må ndå rå me ndå no korwo nä ndä kä rä ndakä må hoya kanyima nä twarie ta thuri no korwo hindä ndamå hoya geka atä a ndå ruo no rå kiume hau no korwo nä ndä ndamå hoya akanyima no korwo nä ruo rå rå rä kä te atä a rä u yangä kå igä rä ra kä genyo kä gä tå mi kä genyo rä kä genyo nä kä rä må ico kä genyo nä kä rä kä må ico nä kä rä må ico ningä rä kä genyo rä ä å kaga rä u no woe ikinya ona ndingäoya ndingäoya nä å ndå wa gä tå mi gä kä rä u angä njikä rä ra rä u nä rä o ingä ra Ngai rä u rä ndä hä ria no rä u ca
angĩnjige no umire anjigĩrĩre nĩguo ndauga atĩ no ndĩ mũndũrũme no ndĩ mũndũrũme tondũ ũngĩthiĩ wario ũndũ wa mũndũ ũtarĩ na evidence rĩ na rĩu akerĩ rĩ ona maũndũ mamwe ndaria make nĩ hiace tũiguaga no mamwe niĩ nĩ marĩa ndĩ na ũira wamo rĩu nona we wĩna ũira second mũhunjia rĩrĩa ũgũtũũra ndũkanende gwĩkwo ũru nĩ mũndũ ũmũcokerie na ũru tondũ we ona nĩwe ũtuagwo mũru nĩ Ngai rĩu gĩtũmi gĩa kwadresi ũndũ ũyũ rĩ nĩ gũkorwo ũndũ ũyũ wake rĩ ndũrarĩ ũthiĩ na njĩra ĩno no arakanio nĩ andũ agima agastrike agakanio rĩa kerĩ agastrike rĩu rĩ mũndũ ũcio nake gĩtĩo ndareka atĩa rĩu angĩũka rĩ kĩrĩa angĩũka nakĩo rĩ rĩu tũgũcemania mĩtandao-inĩ no problem niĩ rĩ na ndĩmwĩtĩkĩrĩtie Saimo no akĩandresi mĩtandao-inĩ agerie gwĩciria nĩ bomu cigana cingĩkorwo imũrũmĩrĩire nĩ ũguo ũrauga atĩ niĩ mũndũ angĩgeria gũthũkĩria rĩtwa niĩ ngũndiru nawe kĩwatho na kĩmĩtambo tondũ mũndũ wa kũnjĩta ngui ũguo ũrauga Ngai mũitũ no nginya ngorwo nĩ ndĩndamwaganĩra that's the kind tondũ rĩu rĩ ona andũ manjũragia andũ a mũciĩ aya my wife na nĩkĩ mũranagia na ũyũ no rĩrĩ no ona tũrorania kĩ harĩa andũ kwenda kuga atĩrĩrĩ na hutia ga point kau hanini ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ kwanyu atuĩkĩte successful andũ othe makamũiguagĩra wĩra no kũrĩ andũ mauga noguo ũyũ angĩthiĩ na mbere atĩa wĩna maũndũ mamwe rĩ nĩ Ngai rĩ na he mũndũ ndĩrerire ũguo rĩ Ngai akĩrathima mũndũ rĩ aroraga ngoro na maũndũ mothe wonaga rĩngĩ matũkoraga thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa rĩ Ngai nĩwe ũkoragwo metĩkĩrĩtie nĩguo ona mũciari angĩtigĩra mwana kĩrumi rĩ Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩrumi kĩu hinya tondũ nĩ akuona atĩrĩrĩ kĩrumi gĩkĩ kĩna gĩtũmi kana gĩtirĩ gĩtũmi kĩrathimo ũngĩnjĩra nĩ wa ndathima evangelist rĩ Ngai nĩwe gwĩkĩra kĩrathimo kĩu hinya ũguo maũndũ marĩa hihi we ũreka rĩ Ngai nĩwe mekĩrĩte hinya wakora he ũndũ wa gũkũrathima rĩ Ngai nĩ tu ũrehete kĩrathimo kĩu ndakwĩra marakara macio ndĩrarakarire rĩ niho shaitani aronire ha gũstrike na homa ĩrĩkũ agwĩka kaũndũ simple thitima ikora nĩ ndĩraigua ta thikũ ithatũ ũguo rĩ nĩ ndĩrahaya ũhoro ũcio gacoka ũgeka atĩa thitima ikora ngaingĩra bafu ngaitĩrĩria maĩ mahehu rũcinĩ gacoka ngethamba ũhoro ũgeka atĩa ira niĩ gĩkinya thaa 10 ndũreka atĩ Septrin nĩcio ndawa iria inyuagwo nĩ andũ a kĩrĩa a mũkingo Septrin ĩni ndiũĩ andũ a mũkingo nĩ maheagwo Septrin nĩ ũndũ wa homa ĩyo ĩnyitaga ngaĩ rĩu ndĩranyua Septrin rũcinĩ hwainĩ ndinanyua tondũ ndĩrona tarĩ ndiru nene rĩu thaa ici ngĩkĩarĩ ndũkũigua angĩkorwo ndũkũhota kwaria no Ngai nĩagĩteithia kwenda gĩtũmi gĩa gũtũma ũndũ ũyũ strike nĩ marakara marĩa ndĩrekire atĩa tondũ rĩu ndaiguire rĩa mbere nĩ akirio rĩa kerĩ a strike na nĩ aragirĩtio mũndũ ũcio nĩ ũrona ambeke ũrĩa arenda acoke apologize Ngai arokũhe thayũ na ndirĩ na ũru na twoere bũrũri wa Kenya Saimo tondũ ndĩronire mũndũ twendete tũmũthurĩte ndĩracoka ndĩrona tũkĩmũtegeria kĩnangobu na mahiga arehete sako fulani kũu gwitũ Nyandarua ĩna ũkora tũthurĩte mũndũ ũmwe twendete agĩkinya mĩaka ĩrĩ rĩ ndĩronire akĩhũrĩrwo kĩnangobu na mahiga ndĩronire hwaĩ university getha gũka ũmũthĩ ndĩronire tũkĩmũhũrĩra gwitũ Nyandarua na mahiga arutĩte sako ũguo Nyandarua ĩgatuĩka mbeca iria irarĩhwo andũ itirakinya tarĩu nona akaunti ĩno tũrarĩha KCB no ĩna rĩtwa rĩa mũndũ ndĩna rĩtwa rĩa thirikari nĩguo nĩ cia mbeca mbeca icio nĩ cia mũndũ rĩu niona kĩrĩa ndĩreka handũ hothe hena kĩbaũ kĩgwĩte thĩ ndĩracokereria ngĩũka he kĩmwe ndatiga ndarũgamia na ndera mwanake ũcio agoka na tarimbo rũcio akĩenjere kĩrũgame nĩngamũrehere magana ta merĩ tondũ nĩ ho arutwo andũ matigakĩrie nĩ mararĩhia na ngari ĩrĩa wĩnayo akorwo ngari yaku nĩ ya mirioni 5 faini yaku ĩkambatĩra nĩ wĩra ũcio nĩ ũkora organization ya mĩkora njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u na niĩ ti homa ndĩ nayo
Nataki ni kurakara. Mungu awabariki sana. Ngai amwe namba ya ni evangelist 0721 735 498 Evangelist Martin Ndongo. Thank you Kwa mitandao. God bless you. Tunawapenda. Asante.